Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha usafishaji wa maji ya kutumika, yaani water treatment plant, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee, ulipe cash kwa miezi 2, au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Mwathani, nĩ tũrauga we nĩwe gĩikaro gitũ, we nĩwe tũcũthagĩrĩria, we nĩwe twĩhokaga, we nĩwe ũtũhotanagĩra, nĩwe mũthamaki ũkaga na ũgeka maũndũ manene, nĩwe ũthondekete mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani, nĩ waũĩ gũtekũmakania maũndũ marĩa andũ aku makoretwo makĩgerera, gũtekũmakania mbara iria makoretwo makĩgerera. Mwathani, we nĩwe hinya witũ, nĩwe mwĩhoko witũ, nĩkĩo ũthondekete nĩgetha warie na ngoro citũ. Kiugo gĩaku, mũthamaki, ndũrĩ watũmana oro ũguo hatarĩ na gĩtũmi, ũtũmanaga, mũthamaki, hena gĩtũmi na kĩene, nĩgetha ũtwarĩrie, nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩcenjie. Na nĩ tũramenya, mũthamaki, ũtũkĩra kiugo gĩkĩ maũndũ maitũ nĩ maracenjia. Kwĩna andũ, mũthamaki, matũthikĩrĩria morĩtwo nĩ hinya. We nĩwe hinya witũ, Mwathani, nĩwe ihiga, Mwathani, rĩaro ritũ, nĩwe mũthamaki Jehova, rĩaro ritũ rwa ihiga, nĩwe mũthamaki ũtũhotanagĩra, nĩwe gĩkeno gitũ, nĩwe mũthamaki watambũrũkia guoko gwaku maũndũ mothe nĩ macenjagia. Nĩ tũragwĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ, awa, nĩwe waũĩ ona thĩ ĩtanombwo atĩ, mũthamaki, Thursday ta ya ũmũthĩ nĩguo tũgakorwo twĩ haha nĩgetha tũkũigwo ũgĩtwarĩria. Kwĩna andũ, mũthamaki, mĩtũrĩre gũcenjia. Kwĩna andũ, mũthamaki, maũndũ mao makoretwo, mũthamaki, mahinyĩrĩrĩkĩte, maũndũ mahe mawĩra. Twarĩrie, mũthamaki, na mawĩra marabatara, mũthamaki, mawĩra permanent. Permanent mwathani, twametĩria mawĩra permanent. Kwĩna mũthamaki marathikĩrĩria na nĩ marwarĩte, twatangatha ũhonio waku. Arĩa mũthamaki na moruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, ugĩte nĩ tondũ wa mĩtũnda yaku mwathani tũhonete. Twĩna wĩira to mũthamaki twanona ũkĩhonania mwathani, tũiguĩte mawĩira tondũ tuonete mũthamaki ũkĩambararia andũ. Twandĩkĩra mũthamaki mĩrimũ yothe kuma kĩara gĩa kũgũrũ nginya rũcuĩrĩ rwa mũtwe, nĩ tũingate mĩrimũ yothe. Kana nĩ ironda mũthamaki watho itahonaga, twatangatha ironda icio mũthamaki irohona. Ka mũthamaki nĩ andũ baba maranjĩrorera kana moka kwĩrorera awa mena growth thĩinĩ wa mĩrĩ yao, nĩ twamunyũra growth ĩyo kuma ũmũthĩ in the name of Jesus Christ. Arĩ mũthamaki maragio nĩ bleedings, nĩ ironda itahonagwo ona mageretie gũthiĩ thibitarĩ mwathani na ikarema kũhona, nĩ ndarĩria ironda icio cianjia kũma ndagĩka-inĩ ĩno. Arĩa mũthamaki merĩtwo mena cancer, arĩa mũthamaki merĩtwo mena diabetes, arĩa mũthamaki merĩtwo mena mĩrimũ yothe mũthamaki ya kidneys, mwathani ndaria kuma ndagĩka-inĩ ĩno nĩ mahona. Kũrĩa ngomaragereria kũmahinyĩrĩria, kana nĩ moko, kana nĩ joints yao, kana nĩ mĩgongo, kana nĩ nda, arĩa marabatara kũrathimwo na ciana, nĩ tũhorithia ciana mwathani. Arĩa mũthamaki merĩtwo atĩ kwĩna issue thĩinĩ wa intestines ciao, hawa nĩ twatangatha hinya waku, allergy ciothe twacingata, allergy ciothe twacingata, allergy ciothe twacingata mwathani. Rĩera rĩrĩ nĩ twarĩcenjia, twarĩiyũria mwaki waku, twarĩiyũria ũhoti waku, twarĩiyũria magegania maku. Gũtirĩ mũndũ ũgũtwĩrorera mũtũrũ wake gũkorwo ũyũ ũrĩa ũkũhanaga. Mũndũ wothe ũgũtwĩrorera mũtũrũ wake nĩ ũracenjia. Mũndũ wothe ũratwĩrorera mũthamaki biacara yake nĩ ĩrehanda na nĩ twetie ma customers kuma mĩena yothe. Angĩ mũthamaki mena mathirĩ, angĩ matirĩhete nyũmba cia wĩra, angĩ matirĩhete nyũmba iria maraikara. Nĩ twohorithia mbeca, nĩ twamenya kwĩ magongona mambaragio mohe mbeca cia andũ, nĩ twamenya kwĩ mĩario yaragio nĩgetha ohe mbeca cia andũ. Mwathani nĩ twohora mbeca ciao, nĩ twohora mbeca ciao Jehova, nĩ twohora mbeca ciao kuma ndagĩka-inĩ ĩno. Nĩ twohorithia mbeca iria ciĩtanĩtio nao mwathani, twandikarea matikũgiĩka rĩngĩ. Aya nĩ ũramahotanĩra, aya nĩ ũramaririkana mwathani. Angĩ marĩirio ciugo atĩ matigeteithia, ũmũthĩ twaria kiugo tuge nĩ megwĩteithia. Angĩ mũthamaki kwĩna mawĩra metereire, kwĩna promotions metereire, angĩ mũthamaki kwĩna maratathi metereire, nĩ twohorithia maratathi macio. Angĩ maretĩkia nĩ magũthiĩ na mbere na mathomo mao, angĩ mũthamaki marabatara mongererwo mũthamaki mĩcara yao, nĩ twohorithia mĩcara ĩyo tondũ we nĩ wĩkaga Jehova. Arĩa maratahĩkwo nĩ tĩri matigũtahĩkwo nĩ tĩri rĩngĩ. Arĩa maregetwo nĩ kũrĩa maraikara mwathani, nĩ twatangatha atĩ kwĩna ũndũ ũrekawa. Arĩa marĩrĩte nĩ tondũ hiko ciao, arĩa marĩrĩte nĩ tondũ ciana ciao cingĩrĩire maũndũ ma thĩ, cikaingĩra nginya nyota itaramenya kũrĩa ihana. Angĩ mũthamaki makahĩrĩrwo, angĩ mũthamaki watho makorwo na moritũ magakuĩrwo, angĩ mũthamaki mararigwo megwĩka atĩa tondũ nginya mena kĩeha nginya thaa ici. No we Ngai womanagĩrĩria, we Ngai ũmanagĩrĩria, we Ngai ũmanagĩrĩria, mũmĩrĩrie arĩa mararĩra, mũmĩrĩrie mũthamaki arĩa makinyĩte mũthia to mũthamaki nĩ ũreka. Arĩa maremetwo nĩ gũthiĩ twatangatha maranjia gũthiĩ, arĩa matarona manjie kuona, arĩa mataraigua manjie kũigua mwathani, arĩa mena issue ya backbones mwathani twa declare nĩ mahona ta ũndũ wĩkaga. Awa nĩ ndakiria mahinya mothe ma ngoma, nĩ ndakiria mothamaki mothe morĩa moru, ndamarehe rungu rwa magũrũ maitũ, ndamarehe rungu rwa magũrũ maitũ. Arĩa mũthamaki mena mĩgũnda yao, nĩ twohorithia mĩgũnda ĩyo nĩ kũruta magetha. Arĩa mũthamaki ng'ombe ciao irakua ona kana indo cia thakame igakua, Jehova twa declare citigũkua rĩngĩ mwathani. Arĩa mena mĩako no mĩako ĩrĩa nĩ ĩkwamĩte, awa nĩ twohorithia mĩako ĩrĩa kuma ũmũthĩ nĩ kũrĩka mwathani. Twa declare nĩ kũrĩka, twa declare nĩ kũrĩka thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mwathani ũhoti-inĩ waku ũronekana Jehova, tũkĩaria tũgĩtungatĩra andũ aya, aria nao Jehova, reke makũigue tondũ we nĩwe ũraria thĩinĩ witũ. Reke ithuĩ twagwo ho we wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtugu waku wonekane. Magongona mothe ma majini, maroho mothe moroaga kũha meciria ma andũ nĩgetha matikanyite kiugo, Jehova ndaingata maroho macio mothe. No nĩndandĩkĩre andũ aya nĩ mohorwo, athuri nĩ mohorwo, ciana nĩ ciohorwo, ona atumia nĩ mohorwo. Jehova aya maconokete nĩ megũteithio, aya mũthamaki magĩte hinya no ũramambararia, nĩ ũramahanda rĩngĩ. Arĩa maraigua ta mekũhinga biacara ciao matikũhinga to wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Arĩa mũthamaki maraigua ta mekuma nginya kũrĩa mahikĩte, Jehova wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, maririkane meke maũndũ mega na maũndũ magegania. Arĩa biacara ciao ciĩkĩrirwo itambaya nĩgetha ituĩke na macustomers, mwathani twetie itambaya icio ciothe, twetie macustomers mwathani, twetie macustomers in the name of our Lord Jesus Christ. Twagũtĩĩa arĩa maragio nĩ iroto njũru mwathani, ndaingata iroto ciothe cia ngoma, iroto ciothe cia kũhinyĩrĩrio, iroto ciothe cia kugĩrĩrio ũtukũ, iroto ciothe marateng'erio, iroto ciothe mwathani ona marakomwo nao ũtukũ, ndaingata iroto ciothe njũru. Ndarie nyũmba ciao, maroho mothe maramonita kũu nyũmba, maroho mothe marehanania na indo kũu nyũmba, nĩ ndamaingata. Ndaria na ũrathamaka thĩinĩ wa nyũmba ĩyo, ndarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo. O mwathani ndarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo, ndarie hinya wa thakame ya Jesu Kristo. Jehova nĩ tũkũĩ mwathani, tũkũĩ ũrĩa wĩkaga, tũtirĩ na nganja nawe, wĩ Ngai ũreka. Hĩndĩ ĩngĩ wanamekĩra, wanamaririkana, wanamambararia, wanamahe visa, wanamahe green card. Mwathani, nĩ ndameteria angĩ nĩ kwĩna mathirĩ marabatara kũrĩha. Wĩ Ngai ũheanaga ideas and revelations cia mabiacara. Mwathani, mahe ideas cia mabiacara in the name of Jesus Christ. Nĩ twagũtĩa tũ mũthamaki, nĩ ũtũiguĩte. Mwathani, nĩ ũgetandũ wa bũrũri ũyũ, mũthamaki, tũkomĩti nginya moko-inĩ maku. Nginya mahinda maya andũ mararĩra nĩ maũndũ marahandĩka mataramenyeka, mũthamaki, kũrĩa maraima. Jehova, twaria we ũthamake. Nĩ twakiria wĩitangĩki wa thakame. Mwathani, tondũ nĩ waragĩria ngoro cia andũ, ũrwarĩria andũ aku. Mwathani, reke andũ aku, mũthamaki, mendane. Reke andũ aku, mũthamaki, magwĩtigĩre. Magĩka maũndũ moru magagwĩtigĩra, Mwathani, ona magĩita, ona makĩũragana, mũthamaki, magagwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, Mwathani, ndahoya gũgwĩtigĩra, ndahoya gũgwĩtigĩra, ndahoya gũgwĩtigĩra. O Mwathani, ndahoya gũgwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Mwathani, ndarĩria nginya tĩri wa Kenya. Ndandikĩrĩa kuma ũmũthĩ ndũkũnyua thakame rĩngĩ, ndũkũnyua thakame rĩngĩ, ndũkũnyua thakame rĩngĩ, ndũkũnyua thakame rĩngĩ. Mwathani, twandikĩrĩa andũ matigũte andũ ao. Mwathani, twandikĩrĩa ciana, Mwathani, itarĩkĩtie nginya gũkinyĩra destiny ciao na papa ciao citigũkua mysteriously in the name of Jesus Christ. Mwathani, twandikĩrĩa arĩria andũ othe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, kuma president nginya mũthamaki MC othe. Mwathani, twandikĩrĩa njia kwarĩria andũ. Tũhoya ũgĩ waku ũrĩa umanĩte mũciĩ wa matu-inĩ, tũhoya ũgĩ waku ũrĩa umanĩte na mũciĩ wa matu-inĩ. Mwathani Jehova, hatarĩ na ũgĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩhotekeka. Mwathani, we ũtangĩrũgamia bũrũri nũ ũngĩrũgamia? Mwathani, we ũtangĩthamaka rĩ, nũ ũngĩhota gũthamaka? Jehova, tũngĩkwagĩra kanya ithuĩ tũngĩkorwo tũhana atĩa? Nĩ tũrakũhe kanya ũthamake rĩu. Thamaka kaunti-inĩ ciothe, Mwathani. Thamaka constituency ciothe. Thamaka, mũthamaki, thĩinĩ wa makanitha mothe. Thamaka thĩinĩ wa macukuru mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova, nĩ twandikĩrĩa, Mwathani, reke itu rĩa ũru rĩrwe buta, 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 itu rĩa ũru rĩrwe buta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani, maroho mothe marenda thakame thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ twakiria maroho macio mothe, nĩ twakiria maroho macio mothe. Mwathani, arĩa manakorwo mehandĩte nĩgetha manyue thakame cia andũ, nĩ twamakiria na mahinya mao. Oh God, we scatter their agendas and their meetings right now in the name of Jesus Christ. Mwathani, nginya covenants ciothe cia ngoma, maroho mothe manehania, the spirit of Leviathan, the spirit of the queen of heaven, Mwathani, ndaingata maroho maya mothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Jehova, wĩ moko-inĩ maku. Jehova, ringwo nĩ tha. Ngai wa matu-inĩ, have mercy upon us, Lord. Mwathani, ringwo nĩ tha. Have mercy upon us, Father. Ririkana biacara ci gũkũ bũrũri-inĩ. Ririkana mũtumia na mũthuri gũkũ bũrũri-inĩ awa. Mwathani, we wĩigua kĩrĩro na rĩigua kĩrĩro kĩa andũ aku. Wĩigua kĩrĩro na rĩigua kĩrĩro kĩa andũ aku. Jehova, ugĩte kũngĩkoneka mũndũ ũmwe rĩ, Mwathani, gũcakaya na kũrĩra na kũrũgama ithenya-inĩ rĩ, we mũthamaki nĩ ũkaigua na wĩke maũndũ mega. Nĩkĩo nĩ tũrakĩenda kũrũgama ithenya-inĩ nĩgetha wĩke maũndũ manene, nĩgetha wĩgocithie, nĩgetha kuonekane ũcenjeku na njĩra nene na njĩra ya magegania. Nĩwe twerekereria ũthiĩ na mbere gũthamaka, hinya waku wonekane na magegania maku monekane thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo ahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Wow, thank you so much, mũrori wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũratũmũkĩra ũrĩ, karibu sana. Nĩ tuoka mũtheri mũthenya wa Aramithi ya tarĩki 12 mweri wa ĩtandatũ mwaka wa 2025. Tũgacokia ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ wĩyo tũrũmĩrĩire. Tũcũnge mũhera nĩ tabarĩra icio tũtanahota gũkũrehera mweri ũcio wa Mĩi, no Ngai nĩ atũhotanĩire. Tũrarĩ na maũndũ maigana ũna, especially kũrĩa tũkĩigĩte studio, na tũrehoka Ngai atĩ maũndũ macio rĩu nĩ mathiru. Nĩkĩo twakuona tabarĩra nyingĩ twa postpone mũno, tondũ ũtheri ũyũ ũrahũthĩka kana hinya ũyũ wa kũhũthĩka nĩ twatangwo mũno nĩ Kenya Power. Ĩĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ rĩu matigũtũtanga rĩngĩ na mamenye ona ithuĩ no twĩbange. Ũyũ wa ũkorwo nĩguo twĩhũthagĩra wĩ ta alternative, wĩ ta plan B. Ĩĩ, tondũ twaũtua plan A nĩ ũratũikarĩra mũno, no tũkinye handũ tũũtue plan B. Ĩĩ, koguo nĩ wega magĩikare moĩ ũguo. No kũmatica rĩmwe nao makamenya ithuĩ no tũheanage notice rĩrĩa tũtarahũthĩra thitima ciao. Matiheanaga rĩrĩa mararĩnga mũthenya By then ũgũkorwo. mandĩka makuga kũndũ kũna gũtigũkorwo. Tũmandĩke tũtiracihũthĩra rũciũ. Ĩĩ. So thank you so much and karibuni sana. Thank you muno, God's own. Nĩ ndakuona gũkũ mwena Betty Karanja, akina Sarah Baby, akina Lucy Gĩcũhi. Monica Monica, Evangelist Michael K Eunice, thank you muno. Alice Wanjeri, mundu gwitwo Regina David wi guku, Mark Kimani kutoka USA, mundu gwitwo Binti Zayuni ndakuona guku, thank you muno. Magi Githo, Esther Wanjiko, Elizabeth Njoroge, mundu gwitwo Sarah Baby, thank you, asante sana. Shiko Kafiria, mundu gwitwo Mary Joyce Joseph, nĩ ndakuona gũkũ. We wothe ũratwĩrorera, twandĩkĩre ũtwĩre ũratwĩrorera wĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ wega by the way kũgweta kũrĩa ũrĩ. It is very much important nĩgetha tũgakĩmenyaga tondũ no ũkorwo wĩ harĩa tũrĩ, no ũkorwo hihi wĩ estate-inĩ ĩno, you never know. Nĩ wega tũkamenya andũ arĩa maratwĩrorera kũrĩa marĩ. Ona silent followers, ũmũthĩ mũtikae gũkira tondũ gĩthomo kĩa ũmũthĩ nĩ kĩhiũ. Gĩkĩ kĩrabatara kũiguo nĩ mũndũ wothe. Na nĩ wega ũtwĩre wĩkũ tondũ ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kũrĩa ũrĩ. By the na nĩ gĩko nginya ndwĩtĩte mũndũ na ndũceire nginya group ya family. Oya link ĩno, macĩre, mĩikĩrie family, mĩikĩrie brother yaku, sister yaku, your aunt, mũrataguo, tondũ ũndũ ũyũ tũraria haha no ũkũhutie we kana your sister kana your brother kana mũndũ ũngĩ wanyu. Bũrũri haha hatirĩ mũndũ ũtararĩrio ũmũthĩ. Ĩĩ. O, no metũkĩrĩkia kĩhunjio gĩkĩ, he mũndũ wĩ Lebanon ũgũthiĩ takĩ. He mũndũ wĩ US ũgũthamĩra kũrĩa UK That's it. for good. He mũndũ wĩ Germany ũgũthiĩ Australia. That's it. He mũndũ wĩ Gulf ũgũthiĩ Israel. Ona mwĩre he mũndũ wĩ Kayole ũgũthiĩ Umoja. Ndakwĩra ũguo. He mũndũ wĩ Naivasha ũgũthiĩ Mombatha. That's it. Akagiane na rĩera rĩa Mombatha tũũ nĩrĩo. Ũrugarĩ ũcio nĩguo. Hey, he mũndũ wĩ Mombatha ũgũthiĩ Limuru. Ĩni. Na nĩ na nĩ wega bũrũri tũmaririkanie tafadhali, kũndũ ĩtĩte mũndũ mwĩte, tondũ toko harĩa rĩ ndangĩtheremera hau ona angĩhoerwo. Ona tokorwo ũrerorera kĩhunjio gĩkĩ nĩ ũndũ wake. Ĩni. Mwĩte harĩa rĩ. Na kĩhunjio no gĩtũmanwo tondũ mũndũ ũyũ ũmwe, ti erĩ, ũmwe tu, na toko nĩwe. In fact, tuoka kwarĩria mũndũ ũmwe. By the way, nĩ mũndũ ũmwe. Na no korwo nĩwe. We toko nĩwe. Toko wĩigĩte nginya biacara Zimmerman na ũbatiĩ ũmĩcenjie, That is it. ũmĩige Thĩka. Tokorwo nĩwe wĩ Kitale. Janet Sam, tokorwo nĩwe wĩ Kitale tũrarĩria. Nelson, no korwo nĩwe wĩ Qatar tũrarĩria, nĩ ũgũbatara kuma Qatar. Tokorwo nĩ mũthonie kũrĩa Thĩka tũreroke Zimmerman. Toko he mũndũ Mũrang'a tũrarĩria thaa ici abatiĩ kũiga biacara Kiambu. That is it. Kũu nĩkuo ngĩtheremera. Nĩ wega ũtũmĩre mũrataguo link, mwarahũre mũkĩrie korwo ndokĩrĩte, tondũ no ũkorwo kũrĩ andũ marokĩra thaa ici. Mwarahũre tondũ akorwo he someone ũtabataire kũmiss nĩ ĩno ya ũmũthĩ. Nĩ ĩrahutia mũndũ wothe. Ĩni, ona ĩkorwo ũigĩte kanitha That is it. haha Thika Road, ũkorwo ndũngĩthemera hau Thika Road, ũbatiĩ ũcenjie ũthiĩ Rwai. Na nĩ wega tuge atĩrĩrĩ, gwĩ kĩndũ ũngĩtũra ũhoyagĩra na gĩtirahinga bidi ume. That's it. That's it. He handũ ũngĩtũra ũhoyagĩra. Ngwĩre ũndũ ũmwe, ndarutirwo rũthuri kĩa hinya. Ĩni. Ndarutirwo rũthuri tarĩ kũingatwo. Ona to rũthuri, ona hakĩrĩ kũngĩ waumire. Ndathire mũhenya. Ĩni. Na nĩ ndambĩtie gũsqueezwo mũno ngarega kuma. Ngarega biũ. Finally indo ikĩeherio. Ni ndakenda kuiga kanitha Gĩthũrai. Arabu rĩ, no tũrarĩria nginya mũndũ ũgeretie kwĩrwo ime, akehererio nginya indo cia wĩra. Niĩ ndĩ ndehererio indo cia wĩra na cieheririo ũtukũ. Ona tigo ũkaiywo nĩgetha ume. That is Ũkaiywo it. nĩgetha ume. Akĩrĩ guo niĩ ndonire nĩ indo ciakwa ciakĩiyirwo ũtukũ. Ona no ũhĩrĩrwo hau, ta ũrĩa Daudi ahĩrĩrĩirwo. Ngirigari ĩkĩhĩa nĩgetha ume hau tondũ hatangĩhĩa ndangiuma. Ona gũkĩrĩ andũ maikarĩte nyũmba ĩrĩa makomborire mĩaka mĩingĩ mũno na Ngai arenda maume tondũ nyũmba ĩyo matingĩtheremera me hau, no nginya mathame. And especially we ũrona mũtũrĩre waku ũrũgamĩte, could be nĩwe tũrarĩria ũmũthĩ. It could be thĩna ti atĩ tũhoyaga, nĩ ũhoyaga thĩna ti mahoya, ona nĩ ũrehingĩte arĩa manũmagĩrĩra, nĩ ũrehingĩte ũrarĩkia nginya hwaĩ. Ona ti mũhunjia wanyu ũtaraigua Ngai. Aca, nĩ aiguaga. Thĩna nĩwe. Thĩna nĩwe. Thĩna toko nĩ harĩa wathire na ndwendaga kuma ho. Na toko wathire tondũ ũiguire mũndũ fulani nĩ athire ho nawe That's it. ũgĩthiĩ ho. Ĩĩ. Madam Sara, Emma Swanki, Irene Kimani. Mwĩna mũgambi Esther Lainaki na Goshen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu. Yes. Tondũ kiugo gĩkĩ nĩ kĩrabatara kĩiguo nĩ mũndũ wothe. Koguo make sure atĩ mũndũ ũrĩa ũtarona gũkũ mwarahũre. Nĩigua Madam Sarah ũigua? This has been in my thought. Ala. Koretwo agĩciria ũguo. Bũrũri ningĩ kĩrĩ kĩrĩ andũ haha nginya mekũruta wĩira. Mauge atĩrĩrĩ, ah, mũhunjia mũraria ma. Niĩ ndanageria gũthiĩ UK na ngĩikara mĩaka 5 ndiatheremeire. Na thaa ici ndĩraria ũguo ndĩ Canada na nĩ theremete. Bas. Gũkĩra andũ mathikĩria me haha nĩ macenjirie kũrĩa marĩ. Nĩ gũkũgĩa na divine shift Yes. na relocations. Yes. Ti handũ hothe manduka mici gĩkĩ ti handũ hothe ũngĩtheremera. Niĩ ndeciragia tene barũthi to tũrĩ arathime atĩ wathiĩ handũ hothe ũgũtongera ho. Ndĩciragia no ũige biacara atĩ kũndũ guothe nginya Huruma, ũthiĩ nginya Gĩkomba ũige biacara. Kumbe ndĩtĩirwo Gĩkomba, we ndũrĩ wa Gĩkomba. By the way, ti andũ othe metĩirwo Gĩkomba. Acha, acha. Ti wĩigua brother yaku atongeire Ruthuri ũthamĩre kuo. Atĩ ũthiĩ Ruthuri? Kana atĩ market ĩno ya Nairobi. Tokorwo we wagwo nĩ gũkorwo Kakamega ũkĩenja gold. That's the point. That's the Tũragia point. mũthuri ũngĩ anjĩrage, "We baruthi ũka Kakamega twenja gold." Wa we tenja gold. Ona ũngĩkona Nissan ciaku ikorwo ithiagĩra haha Kayole na itibatiĩ ruti ya Kayole, cibatiĩ Gĩthũrai. Tũnyitagwo nĩ borithi. Nĩ kĩnyitagwo nĩ borithi. Itũra gĩnyitagwo inyitagwo tondũ ĩyo tiyo ruti yacio. Atĩ matatũ ĩno nĩ ngwendia ndĩrathũkũma. Kumbe ruti njũru ĩbataire gũkorwo ĩgĩthiĩ Naivasha. Nĩ hau tiho, hau tiho ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩthiĩra. Ĩrathira harĩa hatarĩ ho. Na ĩkorathira harĩa hatarĩ ho no nginya ũrũe mbara na ndũngĩtoria mbara icio. Mũini wa rwĩmbo gwĩtwo Naomi Karanja aroigire haha tiho. Ĩni, haha. Raini nĩ yarega. Haha tiho. Raini ya haha itiratwarana. Citiratwarana. Nĩ bũrũri mehe andũ tũra, niĩ ndĩ amehe andũ tũrarĩria thaa ici. Mageretie biacara. Ũkageria biacara handũ hana. Na biacara ĩyo no ĩtheremere handũ hangĩ. Hau wendagĩria iria. Toko Ngai arenda tu ũcenjie hau wendagĩria iria tu. Wacenjia hau nĩ ũguo. Funny thing is, hena andũ me haha topic ĩno yoka ĩ confirmation. Yes. Atĩ nĩ marabatara kwehera with immediate effect. Ona makoretwo maiguithĩkĩte. Marendaga confirmation. Marenda tu confirmation. Maigua mũndũ aria mamenya nĩwe ũraria. Twoka gũkwĩra ũraiguaga Ngai. Nĩ Ngai ũraiguaga. Nĩ Ngai ũraiguaga. Tokorwo ũrendia spares cia ngari. Na hihi nĩ waiguĩte spares nĩ ma. No kumbe ũrenda wendie cia thimũ. Ona toko ciarĩ cia nduthi. That is it. Nduthi ici cia thitima. Cia thitima. Toko nĩwe haha waigua nĩ spares rĩ, ndwamenya nĩ spares cia kĩ. That is it. Toko ciarĩ cia nduthi. Kana na ici cia thitima by the way. Ona toko ciarĩ cia thimũ. No rĩu haha hena thĩna. Hena andũ matwarirwo nja ya bũrũri. Merĩirwo mawĩra mega. Magĩkora wĩra ũcio areragĩrwo tiguo, akĩrwo ũrĩa wĩho nĩ wa nyũmba, akĩrwo arute guo. No tiguo athiaga kũruta. Ona angĩ makorwo nginya kũrĩa marĩ rĩ, nĩ marahinyĩrĩka mũno, ona mena kĩrĩro, marigwo atĩrĩ, nyume kana ndikaume. Nyume kana ndikaume. Andũ rĩ, tiga ndũgakure kũndũ kũu. Na toko hihi ma ũragie koguo tondũ Ngai arenda ũcenjie position, ume location ĩyo. That is it. Na nĩ location nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Oi, barũthi. Anytime ũreka ũndũ, hingo ciothe ũraiga biacara, itũũra rĩrĩa ũrathamĩra, Yes. nyũmba ĩrĩa ũrathamĩra. Guo ti na front tondũ nĩ tũgũrikĩra. Na andũ nĩ mekomaka. Na andũ mekomaka tondũ nĩ ũkuona ti ciama ciothe cingĩringĩkĩra kũndũ kũngĩ. No ũkorwo wĩ handũ harĩa kĩama gĩtangĩringĩkĩra. I mean, no ũkorwo wĩ handũ. Na hau kĩama gĩtingĩringĩkĩra. Nĩ ũguo ndauga. Wĩ handũ no kĩama gĩtingĩringĩkĩra hau. Bũrũri rĩ, tondũ tũtirĩ tũranjia haha rĩ, ndĩrenda ngũrie kĩũria atĩrĩrĩ. Kandũ Elijah rĩ, githĩ ndarĩ kũrĩa arĩ? No Ngai amwĩrire akĩmwĩra kĩ? Thiĩ karũĩ-inĩ ga Kariathu. Tondũ kũu nĩkuo njathĩte kĩ? Mahuru. Kĩũria. Ngai ũcio athire mahuru karũĩ-inĩ kau rĩ, ndamenya harĩa Elijah rĩ. Githĩ ambire gũthiĩ kwĩ mahuru, amera harĩa megũthiĩ. Acoka akora he Elijah, aramwĩra harĩa egũthiĩ. Kata o hau, harĩa oneire mahuru rĩ, ndangĩtindire akĩmera mathiĩ handũ hangĩ. Angĩmatũmire harĩa Elijah rĩ. Arathime ho. Nĩ arathimĩrwo hau. Arega kũrathimĩrwo harĩa arĩ nĩkĩ? Erwo mahuru matigũthiĩ harĩa arĩ. Nĩ athiĩ harĩa Ngai atũma mahuru. Toko harĩa ũragiĩkĩra, tiho mahuru matũmĩtwo. Toko Toko mahuru maku. Mahuru maragwetha magakwaga. Ĩni maragwetha maragwa na wewe wĩteithie. Ũndũ wa Ngai, mahuru me Kenya na wĩ Qatar. Ĩni, that's the point. Maragwetha gũkũ. Ĩ, maragwetha gũkũ, marigwo wĩha mena nyama yaku, makuire nyama na mũgate. Nawe ũti ũgiĩkĩire Qatar. Ĩ, kĩu ũretha nĩkĩo makuĩte. Nginya andũ anyu matiraku understand. Ndũratũma mbeca. Yes. Matiũĩ wĩ nja na ndũrĩ ona wĩra. Tuga ũguo ona we mwenyewe ndũrĩ na ha gũkoma. Imagine. Marakũria nĩ kĩ na nĩ wathire. Ũretha gwa gũkoma Qatar. Ehe. Wĩ ũiyũirwo nĩ kĩagago. No ũthiĩte gwetha wĩra. Ona mbeca iria wakombire ũgĩthiĩ rĩ, ndũrĩ warĩha. Iria wakombire ũgĩthiĩ ndũrĩ warĩha, tondũ hau tiho ihuru rĩaku rĩrĩ. Ĩ, na no wega twĩre andũ age haha, na no ũkorwo ũtũmĩtwo handũ, ũkorwo ũtũmĩtwo ũikare mĩaka 2. Oi. Ĩ. Hau niho hena andũ aingĩ. Ĩ, mĩaka 2 warĩkia 2 rĩ, ume hau ũthiĩ hangĩ. He handũ ũtũmagwo borothi hagwetereria handũ hangĩ, no ũngĩikara mũno handũ ha gwetereria Ũkwambia gũthiĩ hathara. Ĩ, ũkwanjia gũthiĩ hathara, tondũ hau warĩ ũikare mĩaka 2 na nĩwakĩria mĩaka 2 waikara gũkĩra kahinda karĩa watũmĩtwo ũikare ho. Wona hau? Eh. Hau niho thĩna wothe ũri. Ehe. Hana andũ arĩa mambataga ngathĩ, Yes. agakinya harĩa igũrũ, akarega kwehera ngathĩ-inĩ. That's the point. Na ihinda nĩ rĩkinyire wehere ngathĩ-inĩ. Ĩni. Ĩĩ, ũngĩambie kwambata nĩ ũregeire ngathĩ-inĩ. Na tokorwo ma hau watũmĩtwo harĩa wambĩte gũtũmwo nĩ Ngai, watũmĩtwo nĩgetha ũturĩinwo. Rĩu ũgwati nĩ ũmwe. Eh. Ta tua nĩ wĩra wandĩkwo. Ehe. Na ta rĩu ithe andũ aya mathiaga Gulf matithiaga contract ya mĩaka 2. Yes. Yathira ithe to nginya ume kana wa apply rĩngĩ. Ta tua no warega kuma. Ĩĩ. Visa ĩkũ expire. Yeah. Na ndũkahota kuma kũu. No ũtwarwo deportation. Ĩĩ. Ĩĩ. Kĩa hinya. Ĩĩ. Na bũrũri kwĩna andũ aingĩ me haha. Rĩu nĩwona deportation ĩyo ya kĩa hinya. Ĩĩ. Tondũ mĩaka 2 nĩ yathira. Yes. Na nĩguo contract ĩrathira. Ehe. Ko contract nĩ yathira. Ĩĩ. Visa nĩ ya expire. Yes. Ũbataire kũinũka. Ĩĩ. Haya, rĩu wĩra ũcio rĩ, ũbataire kuma. Ĩĩ. Tondũ ihinda nĩ rĩathira. Ĩĩ. Waga kuma rĩ, Ehe. nĩ ũgũtindĩkwo. Na rĩu bũrũri thĩna wa andũ nĩ rĩrĩ, nĩ gũikara mũno kahinda karĩa matabatiĩ gũikara mũno. Gũkĩria ihinda. Ũgakĩria ihinda, tondũ Ngai agũtwarĩte Canada wikare mĩaka igana? 5. Kuma hau agũtwara US. No ndwendaga kuma Canada na nĩ wĩiguithĩkaga, ona nginya nĩ ũrotaga kaingĩ, ũkarota kaingĩ umĩte kũu, no ona rĩu ndauma ningĩ ngwĩka atĩa, tondũ he handũ Ngai angĩgũtwara, no ndarenda ũtũre hau, agũtwara gwa kahinda. Tondũ Elijah ũtũraria ũhoro wake rĩ, githĩ ndatũmwo haha na mahuru matũmwo na marehaga nyama, na makareha mũgate, no karũĩ gakĩhwa, no menya mahuru rĩ matiatigire kũrehe, mo no marehaga kwa mahuru gũtiahwĩte, no marehaga, no nĩ aranyota. Ngai ũyũ arĩ na hinya o hau rĩ, amũikarie hau ringe kĩama hau, no amũtũma kwa mũtumia wa ndigwa athiĩ ikare hau. So nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ ha Ngai arandora kahinda kana 2025 rĩ, Ngai arenda ngorwo ndĩ ha? Tokorwo ndĩ Nairobi na ndibatiĩ gũkorwo ndĩ Nairobi, batiĩ gũkorwo nyumĩte Nairobi ngathiĩ Naikuru. Koguo grace ya Nairobi nĩ ĩgũthira. Yeah, ĩni. Na yathira nĩ ũgũcaya. Grace ya handũ ĩngĩthira. Aha. Nĩ ũkũrĩra. Ona ũitĩrĩrio maguta, gũtirĩ maguta mangĩtoria hau. Grace nĩ thirire. Ona nĩ ũkũingatwo. Na Yes. waingatwo ũgathiĩ mahoya. Ehe. Ĩĩ. Ĩĩ. Wacoka kũ? Wathira mena gũtindĩkwo. Ehe. Bũrũri ũmũthĩ he maũndũ tũgũcũthĩra na njĩra ndiku mũno na nĩ mekũmakia andũ. Na ni he vaci thomire ndamaka, tondũ ndieciragia Jesu rĩ, he hĩndĩ ĩmwe atwarirwo gĩtumumu, akinya Bethisaida, andũ makĩmenya Bethisaida, makĩmũtwarĩra gĩtumumu, mamũtwaragĩra nĩgetha Jesu akĩhutie. Na ũramenya Jesu handũ gĩkĩhutio ekire atĩa? Akĩnyitire moko, akĩnyita guoko. Mendaga akĩhutie, no Jesu ndekire ũrĩa mendaga. Ĩĩ. Ekire ũrĩa matendaga, agĩkĩnyita. Akĩnyita rĩ, agĩcoka agĩgĩtuĩra mata. Matiendaga gĩtuĩrwo mata. Ĩhĩ, mendaga kĩhutio. Ĩĩ, agĩcoka rĩu rĩ, no no ũreka arĩkia maũndũ, ũngĩthoma maũndũ, karĩkia maũndũ macio mothe rĩ, maandĩko maugĩte agĩcoka agĩkĩruta nja ya itũũra, nona harĩa mamũrehera akĩmũruta. Amũringĩire kĩama nja ya itũũra. Arĩkia gĩcoka akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgacoke kũu. Haya, bũrũri ũyũ gũthiĩ na Jesu ndarĩ na hinya wa kũmũringĩra kĩama itũũra-inĩ rĩrĩ. Arĩ na hinya. Amũruta nja ya itũũra nĩkĩ? Ndũgĩtĩkie kũrĩ andũ me haha kĩama gĩtangĩringĩkĩra itũũra rĩu, no nginya ũrutwo itũũra rĩu kĩringĩkĩre nja ya itũũra rĩu. Atĩ no nginya wambe wehere Yes. itũũra-inĩ rĩu Yes. nĩgetha kĩrathimo kĩringĩke. Ĩĩ, kwĩ irathimo ingĩ citonekaga wĩ harĩa ũrĩ. Placement nĩ ya bata mũno. Ĩĩ. Ti handũ hothe ũhonagĩra. Ĩĩ, ndeciragia no ũhonere handũ hothe, na nĩkĩo nginya healing thĩinĩ wa Bibilia ũrĩguo nginya Jesu akiuga, "Ĩ, oi Bethisaida, Korasini, ko ciama iria ciaringirwo kwanyu rĩ, ciaringirwo na gũkũ kũngĩ rĩ, nĩ mangĩaririre, Anineve nĩ mangĩeririre, no kwanyu ciaringwo ciama rĩ, na mũtinacenjia." Koguo he kũndũ ũngĩkorwo na kwagĩa ũcenjeku tondũ wa harĩa ũrĩ. Andũ mekomaka mũno tondũ he maũndũ tũgũcũthĩria matũra marĩa tũikaraga, he maũndũ tũbatiĩ kũmenya ma matũra marĩa mothe tũikaraga. Nginya harĩa wothe wathiĩ kũrutĩra biacara, he maũndũ ũbatiĩ kũmenya igũrũ rĩa maũndũ macio. Harĩa wathiĩ kũrutĩra biacara, waga kũmenya no ũng'ang'ane na ũcuragwo na thĩna. Ti biacara, thĩna nĩ hau ũrĩ. We ũrĩa wanjire harĩa Ruthuri rĩ, ndarĩ na connections cia kũmũcaria. Gũtirĩ handũ twamuonire nginya ũmũthĩ ũyũ, since 2021 until today. Nĩ akuire indo? Ndirĩ ndaigua nĩonetwo handũ, ũrĩa wakuire indo ciakwa harĩa Ruthuri. Oh, ndakuire kĩndũ? Akuire indo ciakwa ciothe, abutire wĩra hau. Nĩ acokire gũcokia? Aca. Ĩko nĩ acokirie? Ningĩonire thĩna. Ũmeru ũngĩacokirie, angĩacokirie rĩ, ũngĩathire handũ hangĩ wĩra o ũcio. So he indo ũtangĩcokerio. Niĩ ndĩ example ya mũndũ ũingatĩtwo wĩra-inĩ wake na agabutwo wĩra, wĩra wĩ wake. Ĩĩ. Ndagera ti gũtindĩkwo nĩ Ngai ngarega kwehera. Indo ciatũmanĩirwo tukũ ikĩoywo ciothe, rũcinĩ gũgĩũkĩra ndiarĩ wĩra, ngĩehera kĩa hinya, nĩ ndaregeire hau. Ĩĩ, ndaregeire hau. Wendaga gũikara o hau? Ĩĩ, ndendaga o hau. Na Ngai nĩ arakũruta hau na wendaga gũikara hau. Ĩĩ, na gũtirĩ kĩndũ kĩu ta Ngai akĩenda wehere. Aha, ta ũrĩa kwĩ andũ me haha nĩ marenda kũrutwo no marenda gũikara hau, makahũrĩra pastor thimũ, "Pastor, hoera, ndĩrenda gũikaranga haha." Don't forget nĩ ingĩeherete na indo tũ Ngai nĩ ndasqueezĩtwo ũndũ ingĩahotete kwehera nacio. No rĩu rĩ, ndandirĩ rĩ, nginya cio igĩthiĩ. Kwanja ciathiĩ na wĩra wa customer, customer ta 200 aini kĩthi ciothe. Ĩĩ, manjoagi wĩra wao ngamona ndiũ kũrĩa ũrĩ. Ĩĩ. Barathi tondũ mũrauga rĩ, andũ aya rĩ, haya, ta rĩu Ngai rĩ, wetire Ibrahimu amũkĩmwĩra ume kwao rĩ, ndangĩamũrathimĩire kwao? Akĩamũrathimĩire kwao. Na nĩkĩ amwĩre ume kwao nĩkĩ? Kwanza imagine Ngai agĩkwĩra ume na no arathime kũu kwanyu, angĩkorwo nĩ kũu mbere akũrathime, no igire uma. Ũthiĩ. Na ndũkariganĩrwo, athiĩ kũndũ kũngĩ gũcera Misiri rĩ, agatunywo mũtumia. Tiga nĩguo ũrĩa ndauga, bũrũthi ndũranyita ũrĩa ndauga. Athiĩ harĩa atabatiĩ gũkorwo, agĩtunywo mũtumia. Koguo no ũtunywo kĩndũ, tondũ thĩna nĩ harĩa ũrĩ. Atunyirwo mũtumia tondũ harĩa arĩ, tondũ Ngai tiho amwĩrĩte akorwo. Ngai amwĩrĩte akorwo e Kanani, no rĩu nĩ uma Kanani athiĩ Misiri, atunywo mũtumia. Koguo no ume harĩa Ngai agwathĩte ũkorwo rĩ, ũthiĩ harĩa Ngai atagwathĩte, wĩkorwo atunywo nginya mũtumia. Ũkorwo no atunywo nginya mũtumia, atuĩka single ti kwenda. Rĩu thĩna nĩ igue kĩhunjia gĩkĩ ana watunyirwo na ndũhotaga ku understand athire nĩkĩ, tondũ ũyũ wangu waigua reason njega na tiwe wamũingatire. Na maithe na ũcio nĩ Ibrahimu, ona Isaka athiĩ Gerari rĩ, na toro ũguo Ibrahimu ũyũ watunyirwo Egypt rĩ, agĩthiĩ Gerari we mwenyewe. Athiĩ Gerari agĩtunywo rĩngĩ. Ngai. Atunyirwo merĩ, ona nĩ Ngai tu amũteithagia, Ngai tu no Ngai wake akamũteithia. Ĩĩ, atunyirwo maita maigana, na kũrĩa atunyĩirwo nĩ tondũ wa gũthiĩ kũrĩa Ngai atendaga akorwo arĩ. Bũrũthi, places matters a lot, places matters a lot. Amba ũtige. Ndĩrona mũndũ wĩ nja wa bũrũri ũtunyĩtwo document ciake. Ĩĩ, aha, aha, aha. Ĩĩ, ĩĩ. Nĩ wĩtire mũrata waku, maũndũ macio nĩmo tũkwanjia kwarĩria ũmũthĩ. We. Ĩĩ. Ĩtamete. Reke ndĩhe mbiru ĩ. Hĩ, toya link ĩyo ĩ wĩikĩrie mũrata waku tu no kwakora twagĩkwĩra mũthiĩ mahoya, no gũtirĩ kĩndũ mũrona. Na bũrũri mwĩre atĩrĩrĩ, nĩ tũkwaria kiugo. Ngai agũtware harĩa he haku. Ĩĩ. Ĩĩ. Aikoma wĩ Saudi, aikoma wĩ Italy kana wĩ Sweden, ũng'ang'anagĩra Sweden tondũ ũbatiĩ ũkorwo wĩ Finland. Ĩĩ. Matũkũhoya Ĩĩ. ume Sweden ũthiĩ Finland kũrĩa Ngai agwĩtĩire. Ĩĩ. Harĩa ũbatiĩ kũigĩra biacara, toko nginya harĩa ũbatiĩ kũhikĩra. Mũndũ waku, toko mũndũ waku e Naivasha, no mũtitũnganaga tondũ ũbatiĩ kũiga biacara Naivasha mũtũngane. No tũkorwo wĩigĩte biacara Umoja na mũndũ waku no wa Naivasha, mũkonanĩra kũ? Mũkonanĩra kũ ma? Wathani ũguo. Egũthiĩ ũyũ nĩ ũngĩ. Ĩni. Ũcio atũre na rũharu rwene. Ĩni, na mũtũnganaga ũigue ta mũragucania na mũtumia wena ti kwenda. We nawe uge gũtirĩ andũ marakũria tondũ waku nĩ athire. Kana ugage ũrorio nĩ athuri mahikanĩtie tondũ kanda yaku nĩ yathire. Rĩu thĩna nĩ ũmwe, kanda yaku ĩkorwo ĩ nja wa bũrũri na wĩ Kenya. Eh? Tacokera. Kanda yaku ĩkorwo ĩ nja wa bũrũri na wĩ Kenya. Na ũrauga niĩ ndiendaga gũthiĩ nja wa bũrũri, niĩ gũkũ nĩkuo ngenjerwo mbuĩ gũkũ Kenya. Nĩ gũkagĩa nginya opportunity na Ngai agũgĩkĩra mũrigo ndũiyũrie green card. Ona ũkarota. Ona ũkarotaga. Wĩ nja wa bũrũri. Ona gwĩ tondũ arĩa marenda gũthiĩ na nja rĩ, we ndumagĩra tondũ ndwendaga. Kaga iroto imwe ti cia Ngai. Hau, hau, na Ngai aragũtũma nĩgetha muonane na destiny helper waku. Ũkarega. Haya. God's own. Ta wĩyũrie wega. Wĩyũrie wega. Hau No, no ũikaraga God's own nĩho. rĩ, nĩ ndĩrona nĩ akũranaga na ihenya mũno. Nginya hatuĩka nĩ kwehera nĩ eheraga. No me tukikwehera ni tukwari tuga no korwo haria utuge mbeca tiho, no korwo nginya haria haria ukomborete tiho, ii toko bururi uria uri tiguo, ii Kanja gũkũrana season ya handũ yathira. Ii, nika no menye no korwo no korwo niho. No korwo niho, no season yaho ni yathira, harĩ ho, harĩ ho, no season Ũracererwo. Season ĩrathira. Nĩ ĩrathirire hau. Na, na, Ruthi, ũtana ũtanatangatha matangatho mũno ũratangatha. Ui, ui, nĩgetha ndikarigwo nĩ point ĩno. Ndĩratheka tũkorwo ndĩraiguĩte kĩhunjio gĩkĩ. Mama, mama waheo kanya. Mama kanya goka. Mama ma wona kanya ka handũ wathire, wona kanya kahuthire wega mũno tondũ kahinda ga kanya kau gathira, nĩ ũgatwetha tũkũhoere na nĩ gathirire. Oi, wĩna kanya ga gũka nginya kũhoerwo. No ugaga tarĩu na mũrata wakwa, please, he mũndũ ũrathikĩrĩria haha. Na nĩ ndĩraiguire ruo mũno ira ararĩ thibitarĩ. Oh my. Na nĩ twarĩkanire nake last week nĩ egũka. Aranjĩra o atua gũbanga noguo aratakwo. Nona angĩkorwo ũrabanga ũkatakwo rĩ, ũka wĩ mwatake, ũka rĩu wĩ mwatake. Ndanoka ndĩ mwatake. Ĩni, ĩni, reke, reke, reke ũka wĩ mwatake. Ndana reason njiganu ya gũtĩria. No ngĩthiĩ. Yes, yes, yes. Woi, wona kanya gakũiga biacara, ndũige hĩndĩ ĩyo. Nona hĩndĩ ĩno weka kĩndira, wona mbeca wega, ndũige hĩndĩ ĩyo tondũ ndũĩ kana ndiri ĩyo nĩ ĩgoka rĩngĩ. Ndũige. Wona kanya ndũkahũthĩre. Watuĩka cerebu gũkũ gũkũ mĩtambo-inĩ, watuĩka cerebu, Ngai, ndũhũthĩre kanya kau wega. Kahũthĩre wega. Ndũkahũthĩre wega tondũ kwĩ hĩndĩ ũtagakorwo wĩ cerebu, tondũ he hĩndĩ gwakorwo nĩ mũndũ ũngĩ rĩu nĩwe ũrauga. Kana kwĩ hĩndĩ ũgakorwo wĩ cerebu na ndũrĩ na impact. Ĩni. Barothi, reke njarĩrie tu, ndĩmwarĩrie inyuĩ rĩu haha, inyuĩ Twarĩrie. ma ambassador, tafadhali, waheo kanya, waheo kanya ndũkahũthĩre wega. Ndũkahũthĩre wega tondũ no ũkore mũndũ ũngĩ nĩoka nĩ akĩria following, rĩu nowe watua ambassador. No hoimĩre mũ Gen Z. Ĩni, kwanja ma Gen Z hau mĩkĩ mũ Gen Z. Kana hoimĩre kĩerĩ kũmondi. Ĩni, kau Kĩragũtha ndigati ingĩ ũkarigwo karĩ kĩndũ ekaga. Aratũhe kĩrĩa haha, mbeca ikarutwo, ikarutwo nginya ikaiyũra. We. Bũrũri tũguo tondũ tũkwahe mũndũ wĩ haha ma. Ngai nĩ mũhete idea ya gwĩka ũndũ, no no arandirie na idea ĩyo. Atĩ iga kĩndũ kĩna handũ hana no kĩigwo kĩgucĩrĩrio kũiga wĩra mũna. Wĩ mwandĩke no nginya akũgucĩrĩria ona wĩ mwandĩke rĩ iga handũ hana woi ũretereria kĩ ndũige tondũ kanya kau no Njetereire capital igane. Eh, atĩ Nĩ location ndĩracaria. Ndirĩ ndĩramĩona. Njetereire njiguithĩke nĩ ha. bũrũri reke njuge ũũ. Ũkĩrĩaga mbeca iria. Bũrũri reke njuge ũũ Ĩĩ. he kanya gokaga rita rĩrĩ Rĩmwe. he tũngĩ twĩcokagĩra no he kangĩ gatecokagĩra ĩĩ tondũ no korwo wendaga kũiga ĩĩ, wĩra handũ hana wage kũiga ũcererwo nĩ kũiga barũthi ũige Ugage ma. Mũndũ ũyũ araigire wĩra ndendaga kũiga. nona harĩa ta nduka ĩrĩa nĩ niĩ ndendaga kũiga O ũguo ũigĩte. Eh, o, nona Ndendaga kũiga supermarket exactly. ĩĩ nona ũguo ũigĩte Ahũthĩra nginya kara ciakwa. Atĩ nginya kara hakuhĩ andĩka nginya makasa marĩa endaga kwandĩka Ĩĩ. Ahũthĩra nginya kara ciakwa. Ngwire, kai. Madam Sara ati akile hii imekuwa ikinisumbua what factor do you look before you consider relocating riu nona thaa ici riu ĩno kwanza nĩ confirmation kamũira twĩcirĩtie factor ici ciothe by the way nĩngũka ũkonia atĩrĩrĩ ũngĩmenya place yaku atĩa ũngĩmenya njĩtĩirwo Dandora atĩa By the way, tawe rĩ. Nĩgetha ume kũrĩa mũtitũ rĩ. Ehe. Gĩthaitĩ rĩ. Yes na kwanja magĩthaite rĩ kanitha watheremete ĩ wakinyanĩte ũũ No ũkiuma. no ngiuma Ũgĩũka Dandora. kwanja ndaumire hĩndĩ warĩ harĩa peak Ĩĩ. Ũgĩũka Dandora. Ngĩũka Dandora. Wamenyire atĩ nĩ phase 2. Rĩu hau rĩu nĩho ndĩra kũmateithia hau rĩu nĩho hau nĩho Ũkĩhetũka Toto. ngĩhetũka toto ĩĩ ngĩhetũka Kariobangi South Kariobangi North Kasarani ũkĩhetũka Ĩĩ. ĩĩ ũngĩmenya atĩ haha njigĩte biacara nĩho batiĩ kũiga bũrũthi ngagĩtarĩria maũndũ 12 mangĩgũteithia kũmenya haha nĩho nona mangĩgũteithia kũmenya haha nĩho ĩĩ no nĩ tũkĩrĩhũra places barũthi to tũragweta haha ĩĩ nĩ nguonia ndũkĩhorora okay handũ place yothe tũraria rĩ kana handũ harĩa wĩho rĩ he maũndũ ta 10 ũbatiĩ kũmenya igũrũ rĩa maũndũ rĩ handũ harĩa ũrĩ he maũndũ ta 10 ũbatiĩ kũmenya igũrũ rĩa handũ harĩa hothe ũrĩ ĩĩ o maũndũ marĩa monekaga handũ harĩa mũndũ arĩ rĩ he maũndũ ta 10 ũbatiĩ kũmenya thĩinĩ wa handũ hau ĩĩ njoke nguonie rĩ handũ rĩ haronania kĩ nguonie maũndũ ta kĩbaũ kuma hau njoke nguonie maũndũ ta 12 ũngĩmenya atĩ haha nĩho Hey. Andũ a Zoom ici ti cianyu. Zoom mũgũthoma mangĩ marĩa tũrathomera haha. Nĩ andũ a Zoom thikũ ici mahanĩte deep state. Nĩ marĩ topic ciao. Nĩ menyete na ndĩkoragwo kũu o Friday ndirĩagaga. Atĩ nĩ wonete Ona ndiramba kũrĩha bill tũthiĩ na mbere. Ah, Nĩngũcirĩha baadaye. Ah, kwisha. No cieterere. Eh, by the way. He ka advert ndĩronire ga KRA. Eh. Ko ũhiki ũtĩ wambĩte kũrũgamio twambe tũrĩhe igoti. Ndũrĩ wakona atĩ ũhiki no weterere no igoti rĩtingĩeterera. Rĩu rĩ nayo bill nĩ cieterere twambe tũthiĩ na mbere. Kwisha. Nĩ ũguo. Barothi. Thomera maandĩko maya. Atũmwo 17 mũhari wa 26. Reke twanjĩrĩrie hau. Oya karamu gaku tafadhali nĩ twambĩrĩrie na tafadhali arĩa manjĩra atĩ ndirateng'era ũmũthĩ ndirateng'era tondũ kĩrĩa ndĩraria nĩ gĩa bata mũno nĩ gĩgũteithia andũ aingĩ mũno ndirateng'era ndirateng'era kahora ĩĩ atũmwo 17 mũhari wa 26 Atũmwo 17 Ehe. mweri wa 26 mweri wa 26. ĩĩ Haya 26 ĩroiga atĩrĩrĩ nĩwe wombire andũ a ndũrĩrĩ ciothe kuma harĩ mũndũ ũmwe ehe na agĩtũma na ũgĩtũma matũũre thĩ yothe. Ĩĩ, akĩmomba kuma he mũndũ ũmwe Ĩĩ. na agĩtũma matũre kĩ thĩ yothe Yothe. haya thoma hau hangĩ Nowe watuire o mbere mahinda mao o na mĩhaka ya kũndũ kwao kwa gũtũũra. Agĩtua kĩ mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra koguo o mũndũ nĩ arĩ handũ hake ha gũtũũra Njokere rĩngĩ no ũtuĩte handũ haku ha gũtũũra nĩ Ngai Nĩ Ngai. Ĩ ũngĩkorwo ũtarĩ harĩa Ngai egũtũrire ha gũtũũra thoma hau wega barũthi kũmanyita wega. Ĩĩ. Nĩwe wombire andũ a ndũrĩrĩ ciothe kuma Harĩ mũndũ ũmwe na agĩtũma matũũre thĩ yothe. Nowe watuire o mbere mahinda mao o na mĩhaka ya kũndũ kwao gwa gũtũũra. By the- nĩ njega mũno kwanja nĩ ruga atĩrĩrĩ, agĩtua mahinda mao ona kũndũ kũrĩa megũtũra. Koguo kũrĩa ũikaraga, Ngai nĩ atuĩte kũrĩa ũbatiĩ gũikara. Koguo nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, Ngai andurire kũ nĩgetha njikare. Tondũ ĩkorwo ũraikara kũrĩa Ngai atagũturire gũikara, no ũcituragwo tondũ wa maũndũ ngũkuonia. Rĩrĩa nyambe nguonie, nyambe gũthomera verse cigana ũna tũrĩ foundation, nguonie atĩrĩrĩ, he harĩa Ngai egũturire ũbatiĩ gũikara. Haya, ta thoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalm 16, thaburi 16 mũhari wa 5. Ah. Oh, thikĩrĩria wega mũno, haha nĩ hega mũno. Thaburi 10 cigana? 16 mũhari wa 5. Thaburi 16 mũhari wa 5. 16 mũhari wa 5 na mũhari wa 6. 16 mũhari wa 5. Ehe. Rĩga atĩrĩrĩ. Ii. Ndakombanagĩra mbeca ciake nĩguo one umithio. Wathoma? 10, oh sorry, nĩ 15, 16. 16 mũhari wa 5. Mwathani, Nĩho hau. We nowe ũtonga wakwa wothe. Mwathani, we no ũtonga wakwa wothe. Ehe. Nĩwe ũheaga kĩrĩa gĩothe bataragio nĩkĩo. Ĩĩ, rĩu andaraini mũhari ũyũ wa 6 tũrathoma. Ehe. Ikĩro-inĩ ciakwa ciothe nĩwe ũnyitagĩrĩra. Ũnjatũrĩire ithaka kũndũ kwega mũno. Ũnjatũrĩire ithaka kũndũ kwega mũno. Koguo he kũrĩa watũrĩirwo. Ĩĩ, he kũrĩa watũrĩirwo ithaka. Ĩĩ. Koguo ũngĩkorwo handũ ũtatũrĩirwo ithaka. Ĩ, na Alfred ha. Ai, Alfred ha. Aigue nĩ kũrĩ gwatũrwo ithaka. Verse ĩno nĩ ya bata mũno. Verse ĩno, arĩa mendagia mĩgũnda, ĩ, mũgĩatũra. Nĩ njega mũno. Nĩ nditũ, nĩ hũthũ, nĩ njega. Atĩ tũthoma hau aruga atĩa? Ũnjatũrĩire ithaka kũndũ kwega mũno. Ũnjatũrĩire ithaka kũndũ kwega mũno. Ti itherũ igai rĩakwa nĩ rĩega mũno. That's it. Ũnjatũrĩire ithaka kũndũ kwega. Ĩ, koguo nona Daudi rauga atĩrĩrĩ, atĩ harĩa agaĩirwo rĩ, nĩ hega. Koguo o mũndũ o mũndũ rĩ, he harĩa agaĩirwo. Na bũthi ngiuga harĩa agaĩirwo rĩ, tũraria ũhoro wa kũgaĩrwo kĩroho, he harĩa wĩtĩirwo kari-inĩ yaku. Tũraria ũhoro wa kũgaĩrwo harĩa ũbatiĩ gũikara physically, na tũrauga ũhoro wa kũgaĩrwo harĩa ũbatiĩ kũrutĩra wĩra physically. Ko mũndũ mamwe marakua maũndũ matatũ. Ĩĩ, kĩroho-inĩ nĩ ũgairwo kari-inĩ yaku, nĩho ngĩtheremera wega kari-inĩ yaku nĩ ũgairwo, nĩho ũbatiĩ gũikara. Ĩĩ. Na ke nguonie verse ĩngĩ nĩgetha andũ mone atĩrĩrĩ, to ũguo he handũ ũngĩcagũrĩra Ngai arakare. Haya, ta thoma haha. Haya. Thari 32. Eh? Ĩĩ. He handũ ũngĩcagũrĩra Ngai arakare? Ĩĩ, Ngai arakare. Arĩguo wacagũra hau nĩkĩ? Ndari 32. Ĩĩ. Mũhari wa Ĩĩ, o hau ĩmwe, ndũgathiĩ atĩ handũ hangĩ. Ndari 32 ĩmwe. Ĩĩ, tika wigue. Na rĩrĩ, andũ a mũhĩrĩga wa Rubeni na wa Gadi maarĩ na mahiũ maingĩ mũno. Marĩkia kuona ũrĩa bũrũri wa Jazeri na wa Gileadi warĩ morĩithio mega, magĩgĩthiĩ kũrĩ Musa wa Eleazaru mũthĩnjĩri Koguo, Ngai. no, nona nona mathiĩ mona kũndũ, mona handũ hega, hena nyeki, handũ ng'ombe ingĩrĩa. Mathiĩ mera Musa, nĩ tuona handũ hega. Karĩ kũrĩa Eliezeri Gardens. Ndĩrona Eliezeri handũ. Magĩgĩthiĩ kũrĩ Musa na Eliezaru mũthĩnjĩri Ngai na atongoria mũingĩ, makĩmera atĩrĩrĩ, Mwathani nĩ ateithĩrĩirie Aisiraeli makegwatĩra matũũra ma Atarothu, Diboni, Jazeri, Nimura, Heshiboni. Ona rũga hau, thiĩ verse 4. So matũũra macio mena morĩithio mega, na ithuĩ twĩna mahiũ maingĩ mũno. Ĩĩ, ehe. Angĩkorwo nĩ twĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe rĩ, reke ithuĩ ndungata ciaku tũheo bũrũri ũyũ ũtuĩke igai ritũ. Koguo mecagũrĩra harĩa marenda tondũ nĩ hega na ng'ombe ciao. Thiĩ wone na mbere. No Musa akĩmoria atĩrĩrĩ. Musa akĩmoria atĩa? Mũkwenda gũikara gũkũ rĩrĩa Aisiraeli arĩa angĩ marathiĩ mbara-inĩ? Akonja he handũ mecagũrĩra maheo na mathiĩ mera Musa, no Musa mũrenda gũikara gũkũ? Ĩĩ, okay, ehe. Kaĩ mũrakĩenda kũũraga Aisiraeli arĩa angĩ ngoro? Mũgirie maringe rũĩ rwa Jordan makinye bũrũri ũrĩa mahetwo nĩ Mwathani. Ũguo noguo maithe manyu mekire rĩrĩa ndamatũmire kuma Kadeshi Barinea magathigane bũrũri ũcio. Ona mbokinyie hau. So koguo Rubeni rĩ na Simeoni rĩ na half tribe ya Manase rĩ magĩthiĩ bũrũri wa Kanani rĩ, matanakinya makĩona kũndũ kwega kũrurĩte nyeki na mena ng'ombe. Makĩra Musa, gũkũ rĩ ithuĩ tũgũikara gũkũ, ithuĩ nona kũrĩa Kanani tũrĩtwo tũthiĩ, ithuĩ tũtigũthiĩ, twakĩona handũ hega. Makiuga ithuĩ haha nĩho. Musa akĩrakara mũno. In fact, ũngĩthoma karũgano kau gothe, amerire atĩrĩrĩ, wĩhi ũcio mwĩka wa gwĩcagũrĩra haha no ũkamuma thutha. In fact, ũngĩthoma thĩinĩ wa Bibilia, hĩndĩ andũ makinyire, o makinyirie andũ Kanani, magĩcoka kũrĩa mecagũrĩire. Hĩndĩ ya mbara ya Asiria, mokire Asiria moka kũrũa nao Asuriata rĩ, nĩo mambire kũhũrwo mbere, nĩo mambire kũninwo, tondũ Ngai nĩ arakarire mũno tondũ mecagũrire kũrĩa Ngai atendaga makorwo. Na bũrũri-inĩ kũrĩ andũ aingĩ nginya mũthenya ũmũthĩ ũngĩikara handũ ũninwo nĩ mbara. Aya macokire kũninwo nĩ mbara, mahũranire mbara, aya angĩ matahũranaga nao nĩ tondũ wa harĩa mecagũrĩra. O monaga nĩ handũ hega, no Ngai ndaugĩte nĩho. No wone handũ fulani nĩ hega, no tiho Ngai agũcagũrĩire. Oh, okay. He point ĩngĩ ahĩtũka atĩ no wone handũ nĩ hega, no tiho Ngai agũcagũrĩire. Ona nĩ haruru, no kona hana ũige biacara nĩ thereme, no tiho. Ona gĩkĩona gũkũ nĩ kwĩna nyeki nduru, gũkũ nĩkuo ngũthiĩ gũikaraga. Na no hau tiho. Ona no uge aca, niĩ rĩ Uganda kwĩna nyeki nduru, nĩkuo ngũthiĩ, na Ngai ndenda ũthiĩ Uganda, andũ ũthiĩ Tanzania. He mũrata wakwa ĩ agũrire mburoti handũ iria nĩho egwaka. Agĩikara akĩnjĩra aca, tiho hau arenda gwaka. Hena hangĩ agũra mburoti ĩngĩ, nĩho arenda gwaka. Ona tiho akire, akire rĩu ha gatatũ. Akĩnjĩra, "Hau nĩ ndona harariĩ na ndaiguithĩka nĩ hau." Nĩho akire. Gũkũ ũngĩ nĩ oigĩte nĩ kuo egwaka, no ndakire. Ndiũĩ kĩrĩa onire. Bũrũri nona nginya Ngai ekĩra, tiga gũthekia, nona nginya Ngai akĩaria. Haya, tathoma thĩinĩ wa Deuteronomy, ambotia Deuteronomy, ambotia Deuteronomy, tuthomere Genesis 11, tũgũcoka Deuteronomy. Genesis 11. Genesis 11 mũhari wa 31. Ah, Mweri wa 31. Ĩĩ. Ehe. Ĩrĩga atĩrĩrĩ. Okay. Na rĩrĩ, Tera nĩoire mũrũwe Aburamu na mũcũkũrũwe Loti, ũrĩa warĩ mũriũ wa Harani, na Sarai mũtumia wa mũrũwe Aburamu, makiuma kũu Uru bũrũri-inĩ wa Babilonia me hamwe magĩthiĩ bũrũri wa Kanani. No makinya bũrũri wa Harani, magĩtũũra kuo. Bũrũri nĩ wega andũ amanyite. Haha tũrathoma Ngai akoretwo arĩria Ibrahimu, amwĩra aume kwao athiĩ bũrũri wa Kanani. No Ibrahimu erwo aume bũrũri wa Kanani rĩ, bũrũri wa kwao athiĩ bũrũri wa Kanani rĩ, handũ ha kuma rĩ, athire kĩra baba wao ũrĩa Ngai aria. Rĩu vasi ĩno rĩ, rĩu tathoma igua rĩrauga rĩu tanjĩrĩria ũguo. No waigua mũgambo nĩ Ibrahimu arĩrio, erwo aume kwao atige andũ ao. Koguo erĩtwo tige baba wao na atige andũ ao. Ĩĩ, no vasi ĩrauga atĩa? Na rĩrĩ, Tera nĩoire mũrũwe Aburamu na mũcũkũrũwe Loti. No ũroya ũngĩ. Tera. No ũigua Ngai. Ibrahim. So, aroywo nĩkĩ na nĩwe ũgua Ngai no ũbatiĩ kuoyana? Ibrahimu. Ibrahimu nĩwe ũbatiĩ gũtongoria rũgendo, tondũ nĩwe ũiguĩte mũgambo, no baba wao ndaiguĩte. Haya, tathoma marathiĩ kũ. Tera nĩoire mũrũwe Aburamu na mũcũkũrũwe Loti, ũrĩa warĩ mũriũ wa Harani, na Sarai mũtumia wa mũrũwe Aburamu. Koguo Tera rĩ, oya Ibrahimu no ya Loti. Ĩĩ, nĩ koguo Ibrahimu nĩ abatiĩ kuga atĩrĩrĩ, tũtinetwo na ũyũ. Nĩ niĩ ndaigua nderwo nyume ndĩ wike ndĩmũtige, no ndagĩire ũguo erwo thiĩ Kanani. Koguo he place ĩrĩa ĩrĩa ũthiĩ, hena handũ harĩa Ngai arenda kũmũtheremeria, hena harĩa Ngai arenda kũmũrathimĩra na kĩrathimo nĩgetha kĩonekane na manjĩrie rũgendo. Haya, tathoma tuigue mathiaga kũ. Makiuma kũu Uru bũrũri-inĩ wa Babilonia. Akĩrwo bũrũri wa Uri mathiĩte bũrũri wa Babilonia mathiĩte me hamwe. Me hamwe. Mathiĩ bũrũri wa Kanani. Nĩ hau mathiĩ kũ? Koguo mauma kwao mathiĩ Kanani. Koguo hena harĩa Ngai auga mathiĩ nĩ Kanani. Haya, thoma. No makinya bũrũri wa Harani, magĩtũũra kuo. No wamera matũre kũu. So you see now, nĩ ũcio nĩguo thĩna. So megũthiaga Kanani, no makinya Harani, mathiĩ matũra kuo na maikarire mĩaka 25. Ngai atekwaria na Ibrahimu, tondũ Ngai nderĩte Ibrahimu athiĩ Harani, amwĩrĩte athiĩ Kanani, no athiĩ ikara Harani. Harani, ũngĩthoma Bibilia, nĩ kũndũ gwa ũthata. So athire kũrĩa Ngai atamwĩtĩire, agĩtũngana na ũthata. Bũthi he andũ matũnganaga na ũthata nĩ tandũ wa kũrĩa marĩ, tondũ harĩa ũrĩ rĩ, tiho Ngai agwĩtĩire na nĩho ũrenda gũikara. Wathire Harani na Ngai enda gũthiĩ Kanani, no we ũthire Harani. No ũrĩa ũmũtwara Harani rĩ, nĩ baba wao na ndauma mwĩte. In fact, kĩrĩa kĩarutire Ibrahimu Harani nĩ baba wao gũkua, tondũ as long as baba wao arĩ handũ hau rĩ, amwĩraga ikara gũkũ na ti kwetĩirwo. Bũrũthi, niĩ nĩ ndaigua kwĩna andũ me haha, kĩrĩa kĩratũma mage gũtherema ti andũ matiĩhingaga, nĩ harĩa maikarĩte, tondũ hau ũrĩ rĩngĩ nĩ Harani na wĩtĩtwo Kanani na tiho ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutĩra wĩra, na Ngai ndarenda ũkorwo wĩ handũ hau, arenda wĩ handũ hangĩ. No ũmũthĩ ndĩrenda igue kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩgũteithie, nĩgetha gĩgũkinyũkithie, na nĩgetha ũrĩa maandĩko maru. Haya, ta reke tũgũka haha baadaye nĩkĩ kũhanĩka thĩinĩ wa maũndũ macio mothe, twambe tũrĩe foundation njega mũno. Haya, bũrũri, tũthoma thĩinĩ ibuku rĩa Ruthu, Ruthu 1, Ruthu 1, Ruthu 1 mũhari wa 1, Ruthu 1 mũhari wa 1. Wauma Judges, kuma Deuteronomy, gũcokerithia maathani, yũke kĩrĩa ĩ hau ume warũga Judges nĩ Ruthu kwanja, ibuku rĩa bata mũno. Ruthu cigana? Ruthu o 1, Ruthu 1, o hau 1, o hau 1. Matukũ-inĩ ma tene, hĩndĩ ĩrĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ rĩ, nĩ kwagĩire ng'aragu bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wetagwo Elimeleku na wa kuuma Bethilehemu thĩinĩ wa bũrũri wa Juda, warĩ wa mbarĩ ya Efiratha, nĩ aathiire gũtũũra kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Moabi. Atĩ kwagĩa ng'aragu? Athiĩ kũ rĩu ci athiĩ Moabi, no amwĩra athiĩ, ndiramenya. Place matters. Harĩa ũikaraga nĩ ha bata mũno. Kũrĩa ũrathamĩra nĩ gwa bata mũno. Nyũmba ĩrĩa ũikaraga nĩ ya bata mũno. Bũrũri ũrĩ nĩ wa bata mũno. Ngai nĩ anjĩtĩte ngorwo ndĩ bũrũri ũyũ, toko nĩkĩo ng'ang'anaga, tondũ nĩkĩo toko nĩkĩo ndathire nginya ndateithia ciana cia ndigwa. Niĩ nditheremaga tondũ ti kuo njĩtĩtwo. Auma kwao athiĩ Moabi, ndanerwo nĩ Ngai, ndanahoya, nĩwe wetongoria athiĩ Moabi. Tathoma rĩngĩ hau, macokerere tu hau kũrĩa maandĩko mugĩte. Matukũ-inĩ ma tene, hĩndĩ ĩrĩa atirĩrĩri bũrũri maciragĩra andũ rĩ, kwagĩire ng'aragu bũrũri-inĩ. Na rĩrĩ, mũndũ ũmwe wetagwo Elimeleku wa kuuma Bethilehemu thĩinĩ wa bũrũri wa Juda, warĩ wa mbarĩ ya Efiratha, nĩ aathiire gũtũũra kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Moabi. Ora nĩkĩ? Nĩ ng'aragu. Koguo orĩra kĩ? Ng'aragu. Orĩra thĩna. Thĩna. Ng'aragu ĩno yoka, ora nĩ tandũ wa ng'aragu ĩno, athiĩ kũndũ kũngĩ tandũ wa ng'aragu. Koguo thĩna no ũke ũgũtware kũrĩa ũtagĩrĩire. No ũke thĩna kwanyu. Kũgĩe ng'aragu kwanyu, kũgĩe na thirĩ kwanyu, kũgĩe na mũrimũ kwanyu, ũbaco ume ũthiĩ, no kũrĩa wathiĩ, wathiĩ Moabi. Bũrũthi to gũthiĩ tu ũbatiĩ kuma ũthiĩ, nĩ ũbatiĩ kũmenya atĩrĩrĩ, kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, nĩ Ngai ũrandongoria. Kũrĩa ndĩrathiĩ rĩ, nĩ kuo njĩtĩirwo, nĩ kuo Ngai angaĩire. Kũrĩa ndaiga biacara, nĩ kuo Ngai endaga njige biacara. Gũkũ ndathiĩ obici rĩ, nĩ kuo Ngai endaga ngorwo ndĩ, tondũ ĩkorwo kũu ti kuo Ngai endaga ũrĩ ũkorwo ũrĩ, ũgũtũra ũkagĩrĩrwo. Ĩĩ, ona ũkarũgamagio rĩa mbere, ũkarũgamio rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, na thĩna ti kĩ, thĩna nĩ wĩ harĩa hatagĩrĩire. Ũgũtũra ũnyitagwo. Ah, ĩni. Ũmũthĩ ũroirwo nĩ kanjũ, rũciũ nĩ ũnyitirwo nĩ borithi. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ anga anti counterfeit, mũthenya ũcio ũngĩ anti dumping, mara KRA. Ũraria ma. Kinya ũkarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ Nairobi ĩno korutaga wĩra ũrĩkũ? Nona Elimeleki, na nĩwoya bamĩrĩ yake metwara Moabi. Mathiĩ Moabi, nĩwe wakuire wa mbere. Ndacokire nĩwe wakuire wa mbere. Ĩĩ. Tondũ kũrĩa athire rĩ, Ĩĩ. ũmenye kũrĩa athire arĩa mathikĩrĩrie ngĩhunjia ũhoro wa Moabi, Ĩĩ. kwĩ roho warĩ kũndũ kũu, Ĩĩ. tondũ nĩngũkahutia maũndũ marĩ 10 makoragwo thĩinĩ wa kũndũ kũrĩa wathiĩ. Ĩĩ. So koguo kũndũ kũu rĩ, kwarĩ na roho warĩ kũndũ kũu warĩ ya twana twa imwana. Ĩĩ, twana tuothe twa imwana nĩtuo twarĩagwo na twarĩagwo. In fact, Moabi kĩminĩte atĩrĩrĩ, what father, baba ũrĩkũ? So Moabi nĩ kũndũ kũnyũrũria mababa. Nĩ tĩri ũtatĩĩte mababa. Koguo wathiĩ kũndũ kũu rĩ, mababa nĩkĩo mathiĩ kũndũ kũrĩa. Elimeleki tondũ arĩ baba rĩ, nĩwe wa mbere wakuire kũndũ kũu, tondũ wathiĩ kũndũ kũrogaga mababa. Ũngĩgĩikara nginya nyũmba, ũngĩgĩthiĩ nginya kũndũ gũtendaga andũ a mabiacara, kũu gũtiendaga andũ a mabiacara. Oh. Gũtiendaga andũ a mabiacara. He itũra ũngĩthiĩ Ĩni. rĩtirabatara andũ a mabiacara. Ah, ah. Biacara icio waiga kũndũ kũu itienda kũndũ kũu na ndwĩtĩirwo hau kũu, no nginya ũngĩmenya gũkũ gwĩka atĩa, gũkũ ko ndathiĩ nĩkuo kana tikuo, tondũ gũkũ biacara itithemaga ũngĩgĩthiĩ kũndũ itũra rĩu. Ta rĩu ũngĩthiĩ harĩa Runda wige green grocer na magũraga indo supermarket. Ndacokera rĩngĩ. Tũngĩthiĩ Runda ũkaige green grocer nĩ ũkũrarĩra, magũraga indo supermarket. Green grocer iria mehokete nĩ iria ciĩ supermarket thĩinĩ, ti cia nja. Ndũngĩthiĩ handũ na hatirĩ nduthi ĩgeraga. That is it. Atĩ kũu na gũtirĩ nduthi kũu. Atĩ wathiĩ kũiga spare parts cia nduthi kũu na gũtirĩ nduthi, atĩ nĩgetha atĩ Ngai atũme andũ akamarutaga thĩka magathiĩ na kũu kũndũ gũtarĩ, magokaga gwaku kũgũra kuo, nĩ ũkũhara ndanda ona wĩna mbia, tondũ wathiĩ Moabi ihĩĩ ciaku nĩ ikũragwo. Ndũngĩthiĩ harĩa State House Road ũige twambie kwendia matunda. Ti gũkũ kũrĩ andũ aingĩ marĩhetũkagĩra haha, matikarũgama, ngari cia kũhetũka ihenya, atĩ kana wĩige handũ ha mathi gũtingĩaga andũ gũkũ thĩinĩ mangĩrĩa ha mathi. Bothe niĩ ndirĩ na thĩna. Ndirĩ na thĩna gũthiĩ gwaka nyũmba gĩcagi, no nĩ ũru mũno gũthiĩ haha, ũgakua rũni ũgathiĩ gwaka nyũmba ya ngoroba gĩcagi, kana ũkona mbeca ũkagũtha kĩndiri kĩega, ũgaka nyũmba ya ngoroba ta 3 gĩcagi, atĩ kwanyu, atĩ nĩgetha wonanagie wĩna nyũmba. Rĩu ona akĩrĩ ruo mũno ũkorwo ikara Nairobi, one bedroom nĩ 30,000, ũthiĩ wake burati gĩcagi, one bedroom nĩ 30,000. Tacoka rĩngĩ ta Na cost of construction nĩ ĩmwe. Ĩni. Wathiĩ gĩcagi, one bedroom nĩ 30,000. Nairobi woima kuo, one bedroom nĩ 30,000. Gatua kaburati gĩcagi, ndũ gĩcagi nĩ megwĩtĩki ndĩreigĩrĩra nyũmba ya ngoroba 5. No, one bedroom nĩ 30,000. Nĩ mekũndambũra, Ngai nĩ andathimire, nĩ ũgũtambũrwo nĩ warathimirwo no nawe Ũgwaka burati no ĩ ng'ima yothe ĩrakũhe 40,000. Ona ĩrĩikaragwo na nyoni. Ĩrĩ tũraĩturet we tũrahanda ndoro hoyagĩrwo andũ one akombori. Na nĩ harĩa wakire, nĩ harĩa wakire. Andũ a gĩcagi makĩrĩ kwao. Ĩĩ, mĩ kwao nĩ ũrakombora hau. Marĩũkaga nginya icio 6 makamba ngĩini ũngĩtũrĩhe 3. Ndĩ sorry mũno barothi, ngĩhũthĩra for example ĩno, ndĩrahũthĩra example ĩno, he mũndũ ona kũu gwitũ nituga ũĩ wa Ngai wa kĩrĩkanĩro, na arĩ korwo nĩ rĩu mũndũ ũcio kwĩ arĩ mbia nĩ ndĩkuonia ĩrĩa tũrĩgera na hau. Arĩ nyũmba ĩrĩa rĩngĩ akĩte hau. Hey! Nyũmba ĩyo ko yakĩtwo handũ hangĩ angĩrĩ gĩtonga. Nyũmba ĩyo niĩ ndĩ kanini ngĩthoma nginya secondary yarĩ o hau, niĩ ndarĩkirie nginya thaa ici hikanirie ĩrĩ o hau, ndĩkomboragwo, tondũ harĩa atengawanire hau gĩcagi gũtirĩ mũndũ ũngĩkombora. Ĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩkombora nyũmba icio akĩrĩ handũ hau no ũrakombora nacio mena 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 ciao. Koguo no ĩkomborwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na mĩcemanio ya injiri ĩrĩa yũkaga rĩngĩ Dithemba. Harĩ korwo mĩakire Nairobi. That's the thing. Angĩrarĩhwo mbeca njega mũico wa mweri, Ai. tokohe mũtũrarĩria haha ũrarĩigĩrĩre mwako wa mirioni 20. Ĩni, na nĩ ũru mũno kũigĩra mwaka wa mirioni 20 gĩcagi na ndũrĩ na ya gũkomborithia taũni. That is it. Ndwambe wake ya gũkomborithia taũni rĩ, yake ya gĩcagi. Kagĩcagi ũinũkaga By rĩ? the way, ĩno ya Nairobi gwaka ya gĩcagi. Gĩcagi ũinũkaga rĩ? Ta rĩu barũthi katũthiĩ kathiĩ ũgaikara ndukũ cigana? Ũikarĩte nyingĩ rĩ? Na ndiĩrĩga kũrara. Kwanja wĩna ngari rĩ, ũkĩraraga thigũkũ, ũraraga thigũkũ, by the way. So nĩ ũru gũtengamania kĩnyũmba kĩa mbeca nyingĩ na gũkũ ndũrĩ na nyũmba ya gũkomborithia, ũkage tũkũhoyagĩre na mbeca ciothe watwarire harĩa hatagĩrĩire. That is it. Mathire Moabi, Elimeleki nĩwe warĩ wa mbere gũkua. Then ciana ciake ciahikania icoke igĩkua. No mene nĩkĩ gĩatũmire? Nĩ kũrĩa marĩ hĩndĩ ĩrĩa mathamire mauma Moabi, kũrĩa Elimeleki akuĩra, mwana wake wa irigithathi akua, mwana ũngĩ akua, na makua matarĩ na ciana. Gwatigwo rĩu no mũtumia wake na atumia ariũ. Hĩndĩ ĩrĩa macokire Bethilehemu nĩguo Ruthu marathimirwo, tondũ harĩa marĩ matingĩrathimirwo me handũ hau. Nĩ kũrĩ andũ thaa ici me Moabi kũndũ matangĩrathimirwo. Harĩa ũrĩ nĩ hamataga mũno, nĩho rĩ nĩho tungatagĩra. Ona barothi, reke njarie ma, no na nginya ministry gũkĩra andũ thaa ici mena ministry marauga nĩ kũrĩa ndĩmwĩte nĩ Ngai, no nĩ harĩa waigire tiho wetĩirwo. Ĩ Kayore no ũbatiĩ kwanjĩrĩria ministry yaku Rwai, nĩkuo ũngĩtheremera. No rĩu Kayore ndũtheremaga, gũtirĩ mũcirika ũkaga. Thĩna ti ministry. Acirika aku marĩ oho. Meho, meho. No matirakuona. Oh, merwai mororaga kũu, maroraga kũu makĩũria thire kũ. Magĩthiĩ thire kũ. No Kayore rĩ, gũkũ nĩ kwa mũndũ ũngĩ. Na Gũkũ nĩ kwa mũndũ makamerwa ũngĩ. ina matirathi nginya kanitha nĩ marakarĩte biũ. Matithiaga. Ona angĩ mahinĩtio kwena magwetereire. Angĩ marathoma online magwetereire. Tikoretwo tũngĩthoma online ĩ tigwo itarĩ na ngoro ya gũthiĩ kanitha ciĩrie ĩno, kumbe nĩwe metereire. Thĩna nĩwe. Nakuomeire gũkũ ndikoima. Ndikoima. Atĩ ona tigo ona ndanyarirĩka, ona ndatangĩka, tafadhali reke twĩtie statement ingĩ handũ tũngĩthama na Ngai onekane. Nĩngũrathimĩrwo itũra rĩrĩ. Atĩ gũkũ nĩkuo. No iguire Ngai wega kũrĩa nĩkuo kũu. Ona niĩ ndanjĩrĩirie Gĩthaitĩ, ndirĩ Gĩthaitĩ. No wambĩrĩrie handũ, no tiho ũkarigĩrĩria. Na nĩ ũru mũno harĩa wambĩrĩirie kwenda kũrigĩria ho. Ona niĩ ndoimire rĩndiũ-inĩ at my peak season. Mere ũguo bũrũri mere andũ maigue. Ndoimire at a time andũ matangĩetereire nyume. Ĩni. But I left. I left. Gũtirĩ mũndũ wani understandire. Ndũkende kũ understandwo. Kuma hau ũrĩ. Ĩni. Nginya CEO ndani understandire Mr. Maina. Kwanza nĩwe nderire ndĩ wa mbere. Nĩ ndĩ akĩnjũria, ah. Wanyambura njũri kana nĩ njiguĩte Ngai wega. Ngũririkana kwĩna mbara ĩmwe In fact, nene. arehete thĩna mũno. Arigagwo hau. Nĩ atia ĩ thaa ici maugaga atĩa thaa ici? Ai. Bũrũri, reke tũthiĩ Mariko 6, Mariko 8 marua 32. Matha nĩguo ya ũkona mũndũ gũkũ nĩ nyũmba akomboraga, no nĩ athiĩ gwaka ya gĩcagi ya mirioni, na gũkũ nĩ gũkombora akomboraga taũni. That is. Ũrĩhaga renti no wathiĩ gwĩka atĩ kĩrĩa kota angĩamba wake gũkũ ĩ ũtige kũrĩha renti ĩ ici ũrarĩhaga renti rĩ ciake gĩcagi, tondũ gĩcagi ũthiaga rita rĩmwe mwaka, tondũ ithuĩ tũthiaga ũgacerera mamu ũcokete. That is it. Ona ndũkomaga. Ndũikaraga. Ĩĩ, ndwambe wake nyũmba ya ũkomborithio gũkũ taũni, wakomborithia rĩ ũcoke wake ya gĩcagi. Ĩgwakagĩre kahora gĩcagi. Ĩni ũtakĩmũteng'erie gĩcagi. Ĩno andũ aya marĩkagia gwaka gĩcagi makarigwo, ĩ rĩu rĩ tuondaka nyũmba nene ũyũ ndĩikaraga rĩ? Ndwĩthamĩra kuo. Gũkũ nĩ gwa gũcera ũthiĩte. Nĩguo proof point. Proof ndĩrenda gũte proof point atĩ ndathire taũni. Ndĩrenda gũ proof point na nĩ ona arĩa mwathiĩ mũrĩmo, tafadhali. Niĩ ndirarega. Bũrũri njũragĩte mũndũ athiĩ mũrĩmo rĩ, ũbatiĩ kwamba gwaka nyũmba cia gũkomborithia kana ya gũikara, cia gũikara, ya gũikara. Ya gũkomborithia. Ĩ. Ya gũkomborithia. Ndikamenyeke ndathire mũrĩmo. Mba wakĩha gũkomborithia Nairobi ĩkũrehagĩre income nĩgetha ũngĩgacoka ndũgakorwo na pressure. Bũrũri, cokera point ĩyo. By Cokera the way, point ĩyo, cokera point ĩyo. Akaya gũkomborithia. Akaya gũkomborithia. Na ndĩrakena mũno tondũ he kĩwanja ndĩrendia harĩa gĩtarũ ndĩramonire, ndikana ndĩrakĩonire. Ndikĩonete. Kĩwanja kĩ opposite burati thaka, mwene burati ĩyo thaka rĩ, arathũkũma 400,000. My God. Na gĩake nĩ 40 by 80, gĩkĩ ndĩrendia nĩ 50 by 100. Ah, ah. Na tiga toguo, next harakwo flat apartment nene mũno 100 by 100, koguo kĩu wagũra ũrathiĩ wĩigĩrĩire apartment ya Ũngĩ acoke agũre hau ake ya gũikara, na hĩndĩ ĩyo ndarĩ gũkũ. Tiga toguo, ũyũ wakĩte ĩno ya 400 40 by 80 rĩ, he next mũndũ wakĩte nyũmba ya gũikara ũrathũkũma mana ũ nĩ gũikara. Haha hena mana. Rĩu ũrĩa kĩrĩa kĩu ndĩrendia tondũ kĩũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno, nĩ monire gĩkĩanĩrĩra aigĩrĩre apartment na ũmenye gĩkĩ nĩ kĩnene. Akoyaga above 500. Yes. Na ya gwaka nĩ hathara tondũ ũgwaka na ndwĩmĩikara. Twĩ na mathaa ma ũgaikara gũkũ. Tiga ũguo wemĩtigĩra ũ. Ona ũngĩaka rĩ, ko ũkomborithia mbia cigana? 50. Ĩĩ. No apartment ũkũhemana. Ya, kwemana by the way. So no wega tafadhali ũgĩaka ya gũikara, no wega wake ya gũikara, no wambe ciria atĩrĩrĩ, ngĩaka ĩno ya gũikara arabu. That's it. Ĩka mathabu. Yes. Na nĩguo no ũkahoya Ngai agũteithie gwĩka mathabu ĩna mbia. Ĩni. Tũma no ũkorwo nacio ithire ũrigwo nĩkĩ weka. Ũkanjia gũcarĩrĩria na kanya kau nĩ kahĩtũkire. Ĩĩ. 22. Mariko inya mũhari wa 22. Mariko 8 mũhari wa 22. Na rĩrĩ, makinya Bethisaida, Yes. andũ makĩrehere Jesu mũndũ warĩ mũtumumu. Ehe. Makĩmũthaitha atĩ amũhutie. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko. So no igua mamũrehera mũndũ mekũ? Jesu akinya kũ? Bethisaida. Maigue Bethisaida rĩ, koguo mũndũ ndarĩ wa Bethisaida. Ta tathoma rĩngĩ nĩgetha tũigue baruthi. Na rĩrĩ, makinya Bethisaida. Koguo makinya Bethisaida. Ehe. Andũ makĩrehe Jesu, makĩrehere Jesu mũndũ warĩ mũtumumu. Koguo Jesu rĩ na arĩa marĩ nao rĩ nĩo makinya Bethisaida. Nao andũ rĩ mamũrehera mũndũ. Koguo mũndũ ũyũ narĩ mũtumumu ona tiwe wetwara nĩ kũrehwo arehwo. Ĩĩ, tondũ no menya gwĩ kũndũ kũngĩ tũthiaga nĩ tondũ wa gũtwarwo. Ĩĩ, kona mũndũ nĩagũteithia, nĩagũtwara. No athiĩ nĩagũtwara nĩgetha ũthiĩ Doha. Ĩĩ, Israel rĩ nĩ gũtwarwo ndatwarirwo. Ona nĩ gũtwarwo atwarirwo. Gũkĩra andũ aingĩ hana nĩ gũtwarwo matwarirwo kũrĩa marĩ. Ĩĩ, arabu matwarwo rĩ athiĩ kũrĩa mendaga nĩgetha one. Ta thoma rĩu tuone. Makinya Bethisaida, andũ makĩrehere Jesu mũndũ warĩ mũtumumu. Andũ makĩrehere Jesu mũndũ warĩ mũtumumu. Makĩmũthaitha atĩ amũhutie. Makĩmũthaitha atĩ amũhutie. Ĩĩ. Ehe. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko akĩmumagaria nja. So, Formula. Ndindå rå rä Formula ya Jesu. Ndi formula ya Jesu. Na andũ ti tofauti. Koguo nä kä gä kä tacokera rä ngä bå hau tondå nä getha ndenda andå manyite gwä ciama ingä itahanä kagä ra harä a må ndå arä å bataire å rutwo hau rä na kwä na andå mekå harä a marä nä getha mambarario, kwä na andå mekå harä a marä nä getha mathike, kwä na andå mekå harä a marä nä getha mongererwo må cara. Na nina he handå ndamũtema. Na nĩoĩ. Ndaigua atĩ nĩwamwarĩria. Barũthi na nĩongerere nĩoĩ he handũ ndamũtema. Na nĩegũbatara eke mathabu rĩngĩ na rĩngĩ na rĩngĩ. Tondũ he ka example ndaheana na nina ndiĩ nĩkĩ ndĩrambia gũkuona ka example inĩ kau na ndigũkuonete. Bũrũri tuge no tũtũmwo tondũ wa mũndũ ũmwe. Ĩĩ. Ndinda. Ndikwaria. Anyway, na rĩrĩ, makinya Bethisaida. Makinya Bethisaida. Andũ makĩrehere Jesu. Ona ndarĩ mũndũ ũmwe, marĩ andũ aingĩ. Ĩĩ. Ona no ũtwarwo nĩ andũ aingĩ handũ. Ona no ũtwarwo biacara-inĩ nĩ andũ aingĩ. No ũrehwo Nairobi nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ, nĩgetha ũteithĩkĩre kuo. Tondũ hena thĩna wĩ naguo. Nĩgetha ũteithĩkĩre kuo. Ona ũgĩtwarwo gĩkomba nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ, no ũtwarwo gĩkomba nĩ andũ aingĩ. Ĩĩ, kana ũtwarwo kwendia nguo gĩthũrũ nĩ andũ aingĩ. Arabu atwarwo kũu. Makĩmũthaitha atĩ amũhutie. Magĩthaitha Jesu amũhutie. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko, ti maitho, guoko. Akĩnyita mũndũ ũcio mendaga amũhutie maitho. No Jesu akĩona ũũ ndarabatara kũhutio maitho, arabatara kũnyitwo guoko ateithĩrĩrio. Mandahoya arĩa me haha oronyitwo guoko. Ĩno nĩ formula ĩmwe, ũnyitwo guoko ũteithĩrĩrio njĩra ĩngĩ. Anyitwo guoko ĩke atĩa? Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko akĩmumagaria nja ya gĩcagi. Rũgama. Rũgama. Mekũmũtũrĩte eke atĩa? Ahutio. No Jesu eka atĩa? Amũnyita guoko. Aka atĩa? Amũruta nja. Tondũ ona ndangĩmũhutĩria hau. Nĩ mũrenda ndĩmũhutie no haha mwandehera. Haha. Ndĩmũhutĩrie ndandora. Acha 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 acha. Ũũ ndĩrabatara ndĩmũnyite guoko ndĩmũtware umoja. Andũ atahingũkĩre maitho eho. Ti haha. Ti haha. Ahingũkĩra maitho haha ndangĩtheremera haha. Koguo maitho make rĩ reke mahingũkĩre Kayore. You see? Ona ndagari kũrigwo atĩrĩrĩ, nĩ mwĩcirĩrie wakwa. Na ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩciria ũguo. Kana Jesu onire atĩrĩrĩ, mũndũ ndakahingũkĩre maitho haha ndakone andũ aya nĩo mamũrehe. Harĩa kũhingũkĩra akore no Jesu wĩho. Nĩgetha one Ngai. Ndakone andũ. Inyuĩ mũrenda mũndũ ũyũ ahutio. Eh. Na kũkĩrĩ na andũ meha barothi marenda ihutie rĩa mwathani. Niĩ ndĩrenda nĩ mwathani ũhutie kĩbiacara. Hutia gĩkĩhiko mwathani, hutia kĩmũhuko. Eh. Nĩ ũndũ hutio no mwathani ona ndangĩkũhutĩria harĩa ũrĩ. Ndangĩkũhutĩria. Environment Eh, nĩ ĩragiria. environment. In fact nyũmba ĩno wĩikarĩte mĩaka 12, nyũmba ĩno na ũrĩhaga 3,000, na ndũratheremera ho, na hena ĩngĩ handũ hangĩ hegega na ĩrarĩhwo o 3, kota thama. Ũrenda kũhutĩrie Palestine na kwĩna mbara. Ĩni. No nginya ume Palestine. Kwĩ andũ matangĩhutĩrio harĩa marĩ. Hau ũrĩ ndũngĩhutĩrio. Kwĩna gĩthagathago. Ũrabatara ũthamio ho ũhutĩrio handũ hangĩ. Kwĩna andũ thaa ici harĩa marĩ, thaa ici ona tũngĩmahoera matingĩhutĩrio ho. No tũmaneane kwĩ Jesu, mwathani tũhutie biacara yake, tũkamatwara he Jesu. Ĩĩ. No nake Jesu akamanyita, no kwĩ andũ marega kũnyitwo guoko. Tarĩu gũkĩrĩ andũ marĩ kwĩ manyina mao matirenda kuma kũu. Ehe. Ĩ niĩ ndauga kwĩ mathĩ rĩu ndirĩha rent. Ĩĩ, ĩĩ. Gũkũ ndirĩha rent. Ĩ, gũkũ ndiramba kuma Ta kũu. tacokera rĩngĩ hau, tacokera rĩngĩ. Ti kwĩ mũndũ ũtarenda gwĩka atĩ. Ĩ, maregeire kwao tondũ matirarĩha rent. Ĩ. Ona nĩ ũgũkora mũndũ ũcio e Nairobi, Ĩ. no to aciari ake nĩ makĩte gũkũ rĩ, arĩ o gũkũ tondũ ndararĩha rent. Na no wega ta wathirwo wahikania rĩ, tiga mamu wanyu. Ĩĩ. Nĩ marĩhĩngĩcanaga hau mũno, nĩ marĩhĩngĩcanaga hau mũno. That is it. Hena Ehera. Hena dada ndĩrahoire, ndikwenda kũgweta ĩkũ, mũtikamenya nũ, na ndĩramũhoere tondũ nĩ ahikĩtie nĩ mũthuri, no nĩ marĩ nyũmba maikaraga, no moyanire na mũthuri maithiĩ gũikaraga na aciari. Rĩmwe tũramahĩngĩcanaga hau. Ndĩramwĩrire ngũmũhoya na mũthuri mume kũu kũrĩ aciari anyu, to mũtibatiĩ gũikara handũ hau, thiĩ mũkombore handũ hangĩ. Arĩa no mumire. Ĩni, mbara ĩyo ti ya mahoya, mbara ĩyo nĩ kwĩbuta. Nĩ mũkũmenyanĩra mũno, nĩ mũkũmenyanĩra mũno. Ona ti wega Ĩni. kũrĩ arĩa mareciri gwĩka guo. Na nĩ ũru kũingĩranĩra mũrango ũmwe na mũciari waku. So kombora kanyũmba kangĩ. Tigai gwĩka atĩ No mũrĩrũa. Nĩ mũrĩrũa. Caria nyũmba ĩngĩ, caria nyũmba ĩngĩ. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko. Atĩ agĩkwo atĩa? Akĩnyita mũndũ ũcio Agũtige guoko. mekũmũtwarĩte ahutĩrio kũ? Bethisaida. Bethisaida. Jesu arega. Jesu nĩ arega. Amũnyita guoko, ona mũndũ no ndĩmũnyitire guoko nĩgetha ndĩmũcenjie haha rĩ, ndĩmũtware handũ hangĩ. Ũguo arenda nĩ ngũmwĩkĩra, no ndingĩmwĩkĩre haha. Ihutie rĩrĩa arenda nĩ ngũmũhutia, no haha rĩrĩ ndangĩhutĩkĩra ho, ndangĩhutĩkĩra haha. Ona ndarigwo atĩrĩrĩ, tondũ kũratuĩka atĩ amũrutire nja ya gĩcagi rĩ, na no korwo he mũndũ wĩ gĩcagi tũrarĩria wĩ haha. Aria bũrũthi, aria tokorwo. Ũbataire kuma nja ya gĩcagi. No, eh. Nja ya gĩcagi rĩu ti Nairobi. Oke Nairobi. No, by the way, nja ya gĩcagi. Hera, ũrehe ũranyitwo guoko weherio nja ya gĩcagi. Na twĩre andũ, ĩtĩkĩra kweheria, ĩtĩkĩra mwathani agĩkweheria rĩ, ehera. Tondũ kwĩ andũ manyitĩtwo guoko na nĩ maregire. Na gũkĩrĩ mũndũ ũkoretwo agĩtwo nĩ mũndũ wa Nairobi arĩ o gĩcagi, arahoere gĩcagi, akerwo ndũke. Ona tarathire gũthoma na mbere gũthoma hau rĩ, Roti rĩ, hĩndĩ ya Sodomu kwendaga gũthũkangio rĩ, tondũ no menya nĩwe wecagũrire Sodomu. Ti Ngai, nĩwe wecagũrire, agĩcagũrĩra Sodomu na agĩthiĩ agĩaka nyũmba Sodomu. Nĩguo ũrĩa ndauga, athire agĩaka nyũmba Sodomu, no yahĩrĩire Sodomu, nyũmba yake yahĩire Sodomu. Akanyũmba Sodomu. Arĩ na nyũmba Sodomu, no ti kuo Ngai endaga akorwo arĩ. Na rĩu rĩ, athiĩ ũrĩa Sodomu, hĩndĩ araika Ngai mathire kũmũhonokia rĩ, araika Ngai mathire kũmũhonokia, maandĩko maugĩte mathire kũmũnyita guoko nĩgetha mamũrute, tau maandĩko maugĩte makĩmwĩra ndume na nĩ kũracinwo. Maandĩko maugĩte no kwĩgondoreria egondagĩrĩria, nĩguo maandĩko maugĩte egondagĩrĩria ikare o Sodomu. Araika maramwĩra ndume, akegondereria, ndume, akegondereria. Gũkĩrĩ andũ maregondereria, ũranyitwo guoko ũkegondereria. Watiga kwĩgondereria we. Atĩ, ake no mweri ũyũ tu, no mweri ũyũ tu. Tũtuĩke tũrarĩria mũndũ ũmwe. Eh. Watiga kwĩgondereria we. We Wanjirũ, we Kamau, tiga kwĩgondereria. Tiga kwĩgondereria wanyitwo guoko. In fact maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, araika Ngai manyitire Roti guoko nĩgetha mamũrute kũu mamũtware irĩma-inĩ, nĩguo mendaga kũmũtwara kũ irĩma-inĩ. Koguo he harĩa mamwĩra batiĩ gũthiĩ irĩma-inĩ. Roti no augire niĩ ndigũthiĩ irĩma-inĩ, kabũrũri gaka kabũrũri gaka getagwo Zoari gaka rĩ, nĩko ngũthiĩ. Ngai ndendaga athiĩ gabũrũri kau ecagũrĩra, endaga athiĩ irĩma-inĩ, no akĩrega. Athiĩ harĩa athire nĩ ũkĩũĩ ũrĩa aciari arigĩrĩirie, aga gũthiĩ harĩa Ngai amwathĩrĩirie. Ciana ciake ciacokire kũmũnyita kĩa hinya, mũtumia wake akĩhũgũra nĩ harĩa haya tathoma hau tuone. Ona gũkĩrĩ mũndũ njũĩ wathamire itũra fulani akĩhona. Baruthi ona gukiri andu thaa ici murimu magiite mathama nyumba ni mahona ona gukiri andu kiria kiratuma magiane kihiko-ini ni mburoti iria maikaraga na Ngai arenda mathame mburoti iyo maiguane ini tondu mburoti iyo ri mwene no wa magongona na Ngai ndenda mutire mukiona na magongona ma mwene mwetirei Nĩ inyuĩ mwehere. Nĩ inyuĩ mwehere kũu kwenende ai ehe. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko. Akĩmũnyita Mũndũ ũcio guoko. Koguo barothi, koguo tũrahoera andũ arĩa me haha, Ngai arokũnyita guoko. Akũrute harĩa ũtabatiĩ gũkorwo ũrĩ, angĩkorwo harĩa ũrarutĩra biacara, angĩkorwo kũrĩa wĩikaraga, angĩkorwo nginya karia-inĩ ĩrĩa ũrĩ tiyo, Ngai arokũnyita guoko agũtware harĩa he haku. Akũnyite guoko akũniine haha ĩĩ toko wendagia nguo Kawangware na ũbatiĩ kwendia iratũ haha ndoni homu ũnyitwo guoko. Akĩmũnyita guoko agĩka atĩa? Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko, akĩmumagaria nja ya gĩcagi. Atĩ akĩka atĩa? Akĩmumagaria nja ya Atĩ gĩcagi. agĩka atĩa? Akĩmumagaria Koguo nja kwĩ ya andũ marabatara kumagario. Ĩĩ. Ĩĩ, kwĩ andũ marabatara maumagario na nja. To kũnyitwo guoko. Ĩĩ. Maumagario. Ĩĩ, tũrenda gũkumagaria. Koguo in short rĩ, we nĩ ũraumagario, ũraumagario nĩ tondũ ũrathiĩ harĩa he haku. Ĩĩ, tondũ haha ũrĩ tiho he haku, umagario ũthiĩ harĩa he haku. Ma ũraumagario kuma ũmũthĩ. Ĩĩ, umagario tũrwo harĩa he haku. Ĩĩ, nĩ kumagario. Atĩ akĩnyitwo guoko akiumagario arabu Akiumagario nja ya gĩcagi. Akiumagario kwanja hauma. Arangenia mũno. Hauma. Barathi niĩ ndirĩ na thĩna no ngwĩrire handũ hangĩ tuma ndĩ na thĩna. Ĩĩ. Njĩtĩirwo ndanetĩrwo mĩgũnda nĩ mamu kũrĩa gĩcagi hau haitũ no ndithiaga kũgũra. No kaigua bei nĩ njega. Nĩ njega. No kaigua nginya ĩna tũbeca ndũhabondi. No rĩu kĩũria barothi nĩ atĩrĩrĩ, ndagũra na mũgũnda ona ndagũra 800, ĩĩ ndagũra mũgũnda 800 barothi, no hau nĩ hega no handire kĩrĩa kaĩ tangĩthiĩ na gũkũ Nyandarũa kana thiĩ na gũkũ Konza. Na njĩra ngombore macani ngamwĩra, "Mm, mm. Aca. Nĩ mega na nĩ marĩ mbeca no ndigũkombora gwitũ." Nĩ wega Reke kuma athiĩ nja ya gĩcagi. Nĩ wega kuma nja ya gĩcagi. Ĩĩ. Na no wega twarie nginya haha barothi tũmere tu no wega Ĩĩ. nginya ũkĩhika ona ũkĩhikania Uma nja ya uma nja ya gĩcagi. Kũronekana kwĩna irathimo ciĩhithĩte nja wa gĩcagi. Ĩĩ. Uma nja Na ya gĩcagi. ũranyitwo guoko ũgatwarwo. Ĩni Ngai arakũruta nja ya gĩcagi no ũyũ ũrecokio gĩcagi. No kaumagario. Nĩ atũrumagario. Ndũgagũcoka koguo ũraumagario nĩgetha wehere. Yes. You have to move. Yani Jesu arakũruta agũtware harĩa kĩrĩa na nĩ njũĩ kĩna andũ thaa ici mararutwo. Ona gũkĩrĩ andũ harĩa maraiga biacara marokire maramomorerwo nĩ kanjũ. Ĩĩ. Na nĩ wendo wa Ngai. Ĩĩ, Hai. nĩ wendo wa Ngai. By the way. Ĩĩ, nĩ wendo wa Ngai. Tondũ Ngai enda agũthamie hau akũhe handũ hangĩ. Ĩĩ. Na ũmenye atĩ andũ amwe maumagario megũtũra maugaga nĩ maingatirwo. Rĩu nĩ wega tuge haha. He, wona warega rĩ, nĩ ũkumagario kĩa hinya. Ona no wega tũmwĩre atĩrĩ, ona kũingatwo rĩ no kwega. Angĩkorwo ingatwo twarwo harĩa haku rĩ, ingatwo. Gwĩ kũingatwo kwega tondũ he handũ hegũkinya no ũingatirwo. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩno ya Jesu nĩ kumagario. No ũngĩkĩrega ũgwĩkwo atĩa? Ĩĩ. Kũrĩ andũ maingatagwo. Ũtindĩkwo. Ĩĩ. Do you know nginya no wage rent ya kũndũ kũu nĩgetha umithio, nĩgetha ume. Nĩ ũkwaga renti. Barothi mũtumia mũtumia ũrokire kũndahĩra wĩira aranjĩra atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ngoretwo ng'ang'anĩte mũno na renti na ndaingatirwo harĩa ndakoragwo kuma ndaingatwo ndirĩ ndaga renti. Kũrĩ andũ maingatagwo hau nĩgetha mebutĩre handũ hau. Na arĩ korwo pastor Mwaure haha. Ai, imagine. Ũmahingĩirwo nginya kĩoro. Ĩĩ, rĩu nĩro nĩ Aikorwo haha. Koguo nĩ wĩingatagwo, nĩ wĩingatagwo nĩgetha ũthiĩ harĩa Wanji ũkĩhingĩrwo kĩoro. Ũmaingatagwo kĩa hinya, by the way, one kũingatwo gĩa biũ. Thaa ici harĩa marĩ nĩ hao. Ĩni. Na cioro makire nyingĩ biũ. Acio nĩ Tukĩhingũra no igire kwĩ kũingatwo kwega. Na no ũrĩre ũkĩingatwo, by the way, no wĩkore ũkĩrĩra. Ĩni. No nĩ kũrĩra kwega. Ĩni. Tondũ kũrĩa ũratwarwo nĩ kwega. Kwĩ andũ mabatiĩ maingatwo. Ĩĩ. Kwenjete mũndũ weciria atĩ ndirarega na no wega. Ndiuga atĩ nĩ ũru, no akorwo nĩ ũragĩtwo ũguo no ũragũra mũgũnda wa neighbor 3 mirioni na no ũgũre kĩwanja 1 mirioni handũ hangĩ Ĩĩ. na wake kĩndũ gĩa gũkomborithia kana wĩke biacara njega. Ĩĩ. Ũnjĩre ũũ weka harĩa harĩa gĩcagi-rĩ, nĩkĩ wĩka naguo? Ndũgũre mũgũnda handũ ũngĩrĩma indo ũkũrehere mbeca. Evangelist Mugo Samuel uga atiriri, we nilibomolewa, afterwards nikapata a very good place to set the same business. By the way, ekũnjĩraga ũmũthĩ atĩ harĩa enda kũiga wĩra wake rĩ, nĩ aramomoreirwo na rĩu arona handũ hangĩ hega. No ũmomorerwo na thĩinĩ witũ bũrũri rĩ, tuonaga maũndũ mothe mahanĩka rĩ, tuonaga tu o ũrĩa ngoma aruta wĩra. That is. Tũgakona atĩrĩrĩ, rĩngĩ kĩũndũ kĩu kĩrenda gũtũtwara harĩa hagĩrĩire, kĩũndũ kĩu kĩrenda gũtũtwara position ĩrĩa itũ, kĩũndũ kĩu kĩrenda gũtũtwara harĩa Ngai atwĩtĩire. Nĩkĩo wageria gwetha green card ya kũu, waga visa ya kũu, waga rĩa mbere, Ũkanegena. rĩa kerĩ ũkanega, Mwathani nĩ kĩ? Na ng'ania tũrĩ nake, ona twahoirwo nĩ raini, ndathire nginya gwake vaci, ona ngĩhakwo maguta maita 5. Niĩ ndionaga makĩrĩa nĩ kĩ? Rĩu tareke njũrie. Ehe. Is a family maheirwo visa othe, ũmwe agĩtigwo. Rĩu kĩũria, ũyũ watigirwo atigirwo nĩkĩ? Freud tuga atĩrĩrĩ, mũtiĩtĩtwo mũhanaine. Mũtingĩtwo kũmwe inyuothe Acha. ihinda rĩmwe. Acha macha. Arabu tugire atĩrĩ, barũthi, no ũtigwo handũ na nĩho ndĩrenda nĩcio point ici ngũgweta haha. No wĩtwo handũ kana no ũtigwo handũ fulani, hena training Ngai arenda gũgwĩka. No ũkorwo place ĩrĩa ũrĩ rĩ, nĩ waiting. Ndũmacuĩte. Ndũmacuĩte, nĩkĩo wĩ hau. Ũpiripo ũyũ tũrĩinwo wakinyanĩra mĩaka 2 rĩ, nawe ũthiĩ nginya kũu ũrendaga. Ndanakĩona nginya andũ matigĩtwo mageterera mĩaka 2 magathiĩ. Ĩ, tondũ hau Ngai ekwendaga ũturĩinwo kana weterere, ũgacoka ũingĩrio harĩa ũcio. Nĩu nĩguo thĩna. No rĩu haha rĩ, ũkona atĩrĩ, nĩ kũmenwo. Nĩ ngũkuonia nona handũ hothe ũikaraga, place yothe ĩkoragwo na prophetic purpose. Handũ hothe Ngai agũtwaraga hakoragwo na purpose, na nĩkĩo nginya ciana cia Isiraeli, stage ciothe iria tũrĩ gweta haha hĩndĩ ĩmwe, stage ciothe 42 magerire kuma Egypt magĩthiĩ Kanani rĩ, o stage yarĩ na gĩtũmi, na stage ĩyo rĩ, he kĩrĩa gĩatũmaga magerio. Koguo handũ hothe Ngai egũtũra he purpose yaho, na ũngĩnina purpose ya handũ hau, ndũngĩikara ho rĩngĩ. No ũtaninĩte purpose ya handũ hau, ndũngĩrutwo nĩ mũndũ. Ĩĩ, angĩkorwo wĩ US, ona andũ makĩingatagwo na ndũninĩte purpose yaku US, ndũngĩingatwo nĩ mũndũ. Ona Trump angiuga nĩ kũingatana, ĩĩ, no ũingatwo na ũcokio, tondũ nĩ ĩkĩtie, tondũ purpose ya kũu ndũrĩ ũrarĩkia, tondũ handũ nĩ harĩ purpose yaho, o handũ nĩ harĩ spiritual identity. Ĩĩ, harĩ identity yaho, o location nĩ ĩrĩ spiritual identity yayo. Amba thome hau 5 kwa maũndũ macio. Ai, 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 ah. Ah. Nake akĩnyita mũndũ ũcio guoko, akĩmumagaria nja ya gĩcagi, thutha wa kũmũtuĩra mata maitho. Eh, ah, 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 ah. Mekũmũrehete ahutio maitho, no Jesu amũnyita guoko, amũruta. Koguo ona atĩrĩrĩ, kĩama kĩrĩa marenda gĩtingĩringĩkĩra haha, no nginya ndĩmũrute, ndĩmũtware nja ya gĩcagi, tondũ nĩho kĩama kĩngĩringĩkĩra. Amũruta nja rĩ, ameka atĩa rĩu? Amũruta nja, amũtuĩra kĩ? Thutha wa kũmũtuĩra mata maitho. Koguo amũtwara nja rĩ, ona ndanamba kũmũhutia, amba kũmũtuĩra mata maitho na kũmũigĩrĩra moko. Na mũigĩrĩra moko. Ĩĩ, ehe. Akĩmũria atĩrĩrĩ, Akĩmũria atĩrĩrĩ, wĩ kĩndũ ũrona? Atĩ amũria nĩ Wĩ kĩndũ ũrona? Wĩ kĩndũ ũrona? Arabu nake Nake mũndũ ũcio agĩtiira maitho akiuga atĩrĩrĩ, Agĩtira maitho. Nĩ ndĩrona andũ, no rĩrĩ, ndĩrona mahana ta mĩtĩ ĩgĩthiĩ. Amba ũtige. Eka atĩa? Aigĩrwo moko, orio he kĩndũ ũrona, atira maitho, arora nakũ? Baruthi, ũngĩtira maitho rĩ, ndũtire maitho baruthi, ũnjĩre. Amũigĩra moko, atira kĩ? Maitho. Kũu arora kũ? Mũndũ ũyũ maitho arora kũ? Arora thĩ kana arora kũ? Kana arora kando, tondũ mĩtĩ ĩno Arora rĩ, na igũrũ. Nona mĩtĩ kũ? Ũmenye aigĩrĩrwo moko na tũtinĩrwo atĩ moko maigĩrĩrwo tu maitho. Ta rĩu baruthi, kũngĩtuĩka ndakũigĩra moko rĩ, ũra expect akũigĩra moko kũ? Mũtwe. Na nĩ ngũkuonia nĩ kĩ atũma njugo. Haya, tamba ũthome hau hangĩ, baruthi. Nake mũndũ ũcio agĩtira maitho akiuga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩrona andũ, no rĩrĩ, ndĩrona mahana ta mĩtĩ ĩgĩthiĩ. Jesu agĩcoka akĩmũigĩrĩra moko maitho rĩngĩ. Ĩĩ, akĩmũigĩrĩra moko maitho rĩngĩ. Nake mũndũ ũcio agĩkũũra maitho mũno, akĩhota kuona indo ciothe wega. Ake Jesu akĩmwatha inũkĩra ndagacoke gĩcagi-inĩ kĩu. Rĩona akanio kĩ? Gĩcagi-inĩ kĩu ndũgacoke. Point ya mũico ĩna bata mũno. Niĩ icio akwa ona ti maũndũ maya mangĩ mothe tondũ ti kĩhunjio kĩu ndĩrahunjia. Niĩ icoke na rĩrĩ, haha arutwo nerwo we no nenda ndagacoke kĩ? Koguo meaning atũrĩte gĩcagi-inĩ kĩu. No Jesu amũingatithia gĩcagi-inĩ kĩu ahona tondũ ona atĩrĩrĩ toko nginya ũtumumu ũyũ agĩrĩire gĩcagi-inĩ kĩu na kũronania tikuo kwarĩ kwao aingatwo kũu ndũgacoke Atĩ na ndagacoke gĩcagi-inĩ kĩu. Ĩĩ, kwĩna andũ mabatiĩ kũingatwo icagi-inĩ ingĩ icagi-inĩ ingĩ ũbatiĩ wĩiganwo. Nĩ aheo woni. Ĩĩ, ndũgacoke ndũgaikare gĩcagi-inĩ kĩu ũthiĩ biũ ndũgacoke gĩcagi-inĩ kĩu. Koguo angĩtica acoke egũikara arĩ o mũtumumu, Ĩni. no akorwo nĩ arona no gũtirĩ maũndũ arĩonaga. Ĩni ũguo kĩrĩ guo mekaga kamũndũ ũrĩa warĩ mũgũrũku rĩ katũraga kũ na mandĩko mũgite atũraga mbĩrĩra-inĩ na irima-inĩ akĩrĩ guo ngoma yendaga no menye mũndũ abatiĩ gũkorwo Dekapoli akĩhunjia no e mbĩrĩra-inĩ na irima-inĩ koguo aigĩtwo harĩa hatarĩ hake nĩkĩo atũra yugagĩrĩria no tiguo abatiĩ gũkorwo agĩka. Rĩu barũthi rĩ, ndenda hutie maũndũ ma bata mũno tondũ nĩ tũrona nĩ wega ũmenye place kana handũ harĩa ũbatiĩ gũkorwo rĩ, no rĩu place yothe kana location yothe ũbatiĩ gũkorwo rĩ rĩ, he maũndũ ũbatiĩ kũmenya thĩinĩ wa location. Na ũndũ wa mbere tugaga atĩrĩ, kana nĩ mũgũnda, kana nĩ itũũra, kana nĩ bũrũri ũrĩ, that nation has a spiritual identity or a prophetic purpose. Handũ hothe Ngai agũtwaraga hena gĩtũmi, identity yakĩo na purpose ya handũ hau. Ngai endehete Dandora na purpose, hena gĩtũmi. Purpose ya Dandora ĩngĩthira ona njakĩte no gũthiĩ barũthi. Ndũnanyita ũrĩa ndauga? Nginya wakĩte na hau kwanja ona ahunjia ona kwanja wangeka ĩ nginya na ruo. Purpose ya handũ ĩngĩthira, ũbatiĩ kuma handũ hau tondũ handũ hothe Ngai agũtũraga agũtũra na purpose. Na nĩguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũmenye handũ hothe Ngai agũtũrĩte agũtũrĩte na purpose, kana nĩ kũ, kana nĩ bũrũri ũrĩkũ, kana wĩra-inĩ ũrĩkũ, agũtũrĩte na purpose. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere ũbatiĩ kũmenya, o handũ he purpose yake. Number two, o location barũthi nĩ ĩrĩ stronghold yayo. O location nĩ ĩrĩ stronghold yayo. Angĩkorwo nĩ Dandora, hena stronghold cia Dandora. Angĩkorwo nĩ Sociani, he stronghold cia Sociani. Koguo kũrĩa guothe ũrathiĩ rĩ, no nginya ũkĩmenya gũkũ stronghold ciakuo nĩ irĩkũ. Gũkũ ndiraga hũranaga na ũrebi kana hũranaga na kĩ, gũkũ nĩ wĩici wĩ kũmũ kana nĩ kĩ. Wahota gũthiĩ itũra fulani wone gũkũ gũtirĩ mũndũ ũigaga kĩhiko, ĩyo nĩyo stronghold ya kũndũ gũkũ. So o kũndũ nĩ kũrĩ stronghold yakuo, koguo bati kũmenya gũkũ ndatwarwo rĩ nĩ stronghold ĩrĩkũ. He kũndũ kũngĩ, ĩni wathiĩ kũndũ kũu nĩ kwa mĩrimũ, ũtangĩmenya stronghold ĩyo no menye Ngai arenda ndire nayo rĩ, ka ndige nayo niĩ njĩte. O kũndũ nĩ kũrĩ stronghold yayo. He kũndũ kũngĩ ũngĩthiĩ, there are war zones. Kengwete wega hau bũrũri, he handũ Ngai angĩgũtwara, ndanagũtwara nĩgetha ũikare kũndũ kũu. Agũtwara agũtũrĩni kũrũa mbara, ũmenye kũrũa mbara ya kĩroho. Warĩkia ũrutwo ume. Ume ũgũtwarĩtwo tũrĩinwo na wamatua kũrũa mbara nĩ ũguo. Tondũ ona mũnjeshi angĩthiĩ tĩrĩinĩ ĩrĩke Na he kũrĩa- nĩokaga agatũmwo rĩu mbara-inĩ. Na matitũrĩinagĩrwo kĩrĩa, he kũrĩa matũrĩinagĩrwo. Ĩĩ. No nginya Na tũgũtũrwo. training nĩ nditũ mũno. Au. Ĩĩ. Ai. Nditũ na ĩ ruo. Ai. Na kũrĩ matarĩkagia. Ĩ, ĩ, ona kwĩ andũ moraga. Ĩ. So gwĩ kũndũ ũthiaga, ũgathiĩ kũndũ kũu ũgakora bosi waku nĩ mũkari. Ngai enda gũkũruta kũnyiha, Ngai enda kũruta kũnyiha. Atĩ nĩ mũkari na ũkorwo wĩ mũkari. Ĩ, rĩu no nginya ũnyihe. Andũ anyihio mwĩtawa igũrũ. Tondũ waga kũnyiha nĩ ũgũikaranga kũu, training yaku nĩ gũikaranga war zone-inĩ rĩ, ũtwaragwo nĩgetha ĩyo nĩ training ground, nĩgetha ũtũrĩinwo. Ĩ. He kũndũ kũngĩ ũtũragwo tũciaga they are harvesting fields. Ũtũragwo kũu nĩgetha ũgethe. Wagetha rĩ, ume kuo. He kũndũ ũthiĩ ũgethe. Tau no ũthiĩ no ũthiĩ no no ũthiĩ itarĩ ũthiĩ ũgethe kũu. Nĩgetha iria wagetha rĩ, ũthiĩ ũka invest nacio kũndũ kũngĩ, no ndũgaikare na magetha kũu. Kũu nĩ gwa kũgetha. No ũ invest kũndũ kũngĩ. Ta rĩu no ũkorwo wĩra waku nĩ gũthũkũma kũu ũrĩ. Ũcoke ũ invest mũciĩ. Yes, na ningĩ nĩguo nĩ andũ arĩa me mũrĩmo haha nĩ mangenagia hakĩ nĩ hakũgetha rĩ, ĩno party matikona na problem, nĩ magethaga makĩinvestaga, na nĩkĩo ona nginya makĩgũra mĩgũnda tondũ nĩ mara invest gũkũ. Maragetha magekaga atĩa? Ĩĩ. Na he kũndũ kũngĩ, barũthi, nĩ waiting places, nĩ gwa gweterera. Kũu wĩkuo kwa ihinda. Ĩĩ, kũu nĩ kwa ihinda. Ĩĩ, rĩu no ũkorwo no ũtwarwo kũndũ weterere mwaka ũyũ wathira uma, onokorwo nĩ kwega na ndũruma nĩ gũthũka, tondũ kahinda nĩ gathira onokorwo nĩ kwega. Atĩrĩrĩ, karĩ ta kũrĩa tũgeraga na ndege cia kĩrĩa cia mũrengo. Atĩ ũkauma ho ũgathiĩ Doha. Aha, one, one, ũgeterera one. mathaa 4 Bas. ũingĩre connecting flight. Yes. Ũngĩthiĩ kũu wĩcerithĩrie kũu ũrĩa squad biũ rĩ, Nĩgũgũtiga. nĩgũgũtiga. Kũu ti kuo gũthiaga. Ĩhĩ. Nĩ gwa gweterera. Kũu nĩ gwa gweterera. Woe ndege wengĩ. Woe ndege wengĩ, nĩ ũmenya kũrĩa ndĩ rĩ, toko nĩ gwa gwetereria. Kũndũ kũngĩ geia kũndwara, ona he biacara ũngĩ nayo ũrutĩre handũ fulani ĩ ya gwetereria. Tiyo nĩ ya gwetereria ĩrĩa yaku. Na ũmenye ũngĩthiĩ kũrĩa ũremwo nĩ gũ spot connecting flight, nĩ gũgũtiga ũrĩ o kũu. Ĩni. Tau ndĩakĩona nginya ĩrĩa irwo rĩ, yarĩ ya gwetereria, yarĩ ya gwetereria. Ĩĩ, by the way. Na Ĩĩ, gwetereria. yarĩ ya gwetereria. Na niĩ ngarega. Ĩĩ, wĩra ũikara, wenda ũikara hau. Na nĩ ũngĩatigirwo nĩ ndegeni. He kũndũ kũngĩ Ngai egũtwaraga akũhithe, they are hiding places. Kwĩna mbara ũkũrũaga, Ngai egũtwara bũra nĩgetha ambe akũhithe, agakũhitha, warĩkia kũhithwo agakũruta kũu. Kũu nĩ gwa kũhithwo tu. Ĩĩ. Hena mũritũ Ngai agũtwara biacara-inĩ fulani, ona akũrehe Nairobi, ambe akũhithe, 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 ũkona mũndũ ũcio Nairobi nĩ yamũrega tondũ kũhithwo gwake nĩ gwathira. Ĩĩ, nĩ gwathira. Maya nĩ maũndũ real na nĩ maũndũ andũ mahĩtũkagĩra no mationaga tarĩ guo. Wonaga tu no kũrogwo tu gũtheri, no ndũramenya ũrĩa Ngai arakũharĩrĩria. Ĩĩ. Hata ũkorwo you are on transit. Yes, na nĩ wega how the tuga ndĩmĩandĩke tugĩte atĩrĩ, what is right in one season can be wrong in another. No korwo season ĩno rĩ, nĩ ũretĩkĩrwo mũno nĩ gĩkomba, ĩĩ, no season ĩyo ĩngĩ ndũgetĩkĩrwo. Not all seasons. Ĩĩ. What is right in one season can be wrong in another. No ĩkomenye ũguo. Ĩĩ. We tũkorwo handũ haha rĩ, season ĩno nĩyo kũigĩtwo. Na nĩ wega kũmenya season ĩrĩa wĩigĩirwo nĩgetha season ĩyo tafadhali ũmĩhũthĩre wega, tondũ waingĩra season ĩyo ĩngĩ na ti ya gĩkomba, nĩ ũgacũrũka gĩkomba angĩkorwo iria wonire season ĩyo ĩngĩ nĩ wahũthĩrire ũru. Aya nĩ andũ arĩa makĩragia contract. Baruthi, niĩ ndĩ ngaf mĩaka 10 no ndionire ndĩreka, no ndathiaga mĩaka 2 ngiuma nja ngĩtuĩka keboi. Rĩu ndĩ o gũkũ, nĩ nemetwo nginya nĩ kuma gũkũ, ndĩrarigwo ngwĩka atĩa. Na bũrũri, reke ngwĩte ũũ, njuge Rĩu atĩrĩrĩ. ũthiĩ ũgatuĩka off season, na off season ũthiaga hathara kĩrĩa gĩothe ũrathũkũmĩte during the season now. Ĩni, ũgakora nginya rĩu nginya kĩrĩa uma nakĩo nĩ warĩa. Ona kĩrĩa kũigĩte nginya bengi-rĩ nĩ waruta. No uga nginya ũtũmĩrwo rĩu wĩ kũrĩa, ndutĩrai kĩrĩa, ndũmĩrai, ndũmĩrai. Nĩ wega ũmenye maũndũ maya, wamamenya he maũndũ tagacorogwo namo. Ĩĩ. Na hutu njuge atĩrĩ, barũthi, kũndũ guothe ũrĩ, mũndũ wothe handũ wathikĩria harĩa arĩ, that place can either feed your destiny or drain your destiny. Either feed your destiny or drain your destiny. Ĩĩ. Harĩa hothe ũrĩ, nĩ ithe no hagũbindi nĩ tondũ wa destiny yaku na habindi destiny yaku kana hanyue destiny yaku. Ĩĩ. Lucy Ngũgĩ-rĩ, baruthi ningĩ nĩ wambia rĩngĩ, he handũ ndĩramũingĩra ndĩkũmũtema ũrĩa kerĩ. So angĩkorwo harĩa ũrĩ nĩ kũnyua haranyua destiny yaku, tiho wĩtĩirwo. Ũrahabindi na hatiraigania. Baruthi, ndaũrĩra haha. When you are in your ordained place, your gift will be received and honored. Wĩ harĩa wagwo nĩ gũkorwo rĩ, kana harĩa ũrathime, kana harĩa harathimire. Your gift will be received and honored. Kĩheo gĩaku nĩ gĩgũkũrehithĩria gĩtĩo na maciaro. Ũrĩkoraga nginya nĩ wĩtĩkĩrĩkire handũ harĩa, ũrĩkoraga nginya nĩ ũtĩkire handũ harĩa, tondũ wĩ handũ harĩa hagĩrĩire, ũrĩtĩĩkaga. Ũrĩrigagwo ũrendeka. Ũrĩkoraga atĩrĩrĩ, yani waigũrũ waigũrũ na nĩ- na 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 And they know. Ah, Ngĩigua mũndũ anjĩra baruthi ma ũrĩa nyandĩkĩte, nginya nĩ aheire mweri ũmwe njoke hurũke. That's the njoke. thing. Ũrĩkoraga wathiĩ Amerika, wetĩkĩrĩka, ũkora nginya kĩheo gĩaku, wĩra ũrĩa ũraruta nĩ wetĩkĩrĩka, tondũ wĩ harĩa he haku nĩ wĩtĩkĩrĩkaga. Na aya nĩo igua magĩtwĩra atĩ baruthi niĩ ndiga umugaga nĩ kũngaf kũru. Nitĩkĩte cemania na mũndũ mũru kũrĩa guothe ndathiĩ, mũndũ ũcio nyendaga. Nĩ heagwo freedom ya kwaria na thimũ, nĩ heagwo rũtha ngatũme mbeca Kenya ya. That's it. That's it. Nĩ ũkoraga nĩ wanjia gwĩtĩkĩra handũ harĩa ũretĩkĩrĩka biũ, but twega ngwĩte haha, he kũndũ kũngĩ wathiĩ kwĩna kĩndũ gĩtaga territorial resistance. There are some places ikuĩte territorial resistance, demonic altars na spiritual pollution. He kũndũ ũngĩthiĩ na Ngai agũtũma nĩgetha ũ deal na territorial resistance. Nĩ ta ndawa kwanyu, watũmwo kũndũ kũu nĩgetha ũhingũrithĩrie kwanyu, magathiĩ kũu na we tokorwo ndũgũikara kũu, wehe kũngĩ ũrathiĩ, no nĩ wamba kũmahingũrithĩria. Na nĩkĩo wahota kuona he mũndũ wathire UK, agĩta mũndũ wao atheremagĩra UK, we ndatheremagĩra UK, we acitũragũraga, na arĩa othe arehithĩirie UK nĩ matongaga. Ũkona mũndũ atwarire mũndũ Saudi, kana atwarire mũndũ US, kana arehire mũndũ Nairobi, we atheremete Nairobi, no nginya nĩ arakire, no we na nĩ wamũrehire. Akadipotwo. Ndarĩ agũra nginya maithikiri. Kana ona akadipotwo. Kana akadipotwo. Wako we warĩ ũtware ũrĩa ũhingo mũhingũrĩre njĩra, coke ũcoke. We resistance yothe no warũire. We ndanacũragwo tondũ we no wandirire na ota. Ndatwarire my sister, niĩ ngĩũkĩrĩrwo. Imagine. Ngĩdipotwo. Imagine, tamaka ni andũ arĩa othe ndarehire hana darasa, niho mũndũ ugaga ũigua mũndũ ni hana darasa. Mũndũ wothe nyonagia wĩra atheremaga mũno, no niĩ kĩbaci bũrũthi niĩ ndũire hau. Kwĩ andũ matũmagwo maharĩrĩrie andũ arĩa angĩ, o macoke mathiĩ harĩa he hao. Kũu matibataire kũmaka, Ah, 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 ah. tondũ rũcio mathiĩ harĩa he hao. O nĩ ahingũri mĩrango, nĩ ahingũri njĩra. Au nĩ mahingũri njĩra. They are ground breakers. Acio nĩo mahingũragĩra andũ arĩa angĩ mĩrango. Destiny shapers. Yes. Aya. Magathondekera andũ arĩa angĩ. Ekora andũ a kwanyu. Nĩ wothe. Ndakuoithia kwa jeshi. Ini. Na niĩ nĩ ndagire kuoywo. Ta imagine. Ndokire ngĩkwandĩka nduka-inĩ yakwa. Rĩu mũndũ ũcio aigĩte nduka 4. Niĩ ndĩrĩ ona ĩrĩa ĩmwe. Ah. For the point ĩno njuge atĩrĩrĩ. There are some places it make sense in the natural, but they are not aligned spiritually. Na nĩ wega tafadhali nyite haha, he kũndũ ũngĩbara na maitho ũguo ma kĩmwĩrĩ, wone kũndũ gũkũ nĩ kwega, no spiritually gũtiraingĩrana. Nĩ kũragũkenia na maitho, no na thĩinĩ waku nĩ ũraigua ũkĩgucania kũu ndwĩtĩirwo. Nĩ kwega biũ, no roho-inĩ waku rĩ, nĩ ũraigua ũkĩgucania nakuo. Tigana nakuo we rĩ, wĩha bũrũthi kuma hau Thursday haha nĩ ngonia andũ maũndũ kĩbaũ marĩa ũbatiĩ kũmenya ma handũ harĩa ũrĩ, na njoke ndĩkĩrie na kũmonia atĩrĩrĩ, ũngĩmenya haha ndĩ nĩho atĩa. Ĩĩ, kwanja hau. Ĩĩ, ũngĩmenya ha na ndũkamake. Hau nĩho rĩu. Kana ona nĩho ndũkamake nĩho. Thursday ndũkanamake nĩho tũkona. Kana hau. Ĩĩ. Ũngĩmenya atĩa hau ũrĩ nĩho? Atĩ batiĩ gũkorwo ci Saudi niĩ. Atĩ niĩ handirabatara kwehera. Nĩho. But ni biacara ĩno ya Dandora rĩ, nĩyo batiĩ kũ maintain. Njikare onayo. Batiĩ kũmenya atĩa nĩyo. Tondũ wenye no ũkorwo nĩ ũrathũkũma mũno hau rĩ, no Ĩni. tiho. Ĩni, ĩ. Twakĩona handũ no korwo he hega biũ. Ĩ. No tiho. No harure. Kana okorwo nĩ ũrathũkũma wega mũno hau rĩ, Ĩ. no nĩ nginya July. Ĩ, ya, ya, nĩ nginya July. Coke wehere. Na wakinya July wanjie gũteta. Ĩ. No Ngai arakũhete nginya July. Atĩ biacara ĩno ĩthũkĩte Ĩ. na yarĩ njega January Yes. ĩkĩambĩrĩria, ĩroka yũkĩte, o ũrĩa ĩroka noguo ĩroka ĩgĩgathĩ. Na nĩ wega kũhũthĩra kanya. Ah, karĩa Ngai akũhe. July ĩtanakinya. Ĩ. Tondũ rĩu nao nĩ a team strong. Nĩ tondũ nĩ njaragia na inyuĩ mũno. I have so many friends there. Rĩu koguo nĩ njũĩ maũndũ marĩa mũkĩnjĩraga. Koguo nĩ wega ũkamenya kipindi cha lala salama gĩgĩkinya. Ehe. Nĩgetha wehere tondũ he ũngĩ ũroka hau Yes. na wehe harĩa ũbataire gũthiĩ. That's it. Waga kũmenya ũgũthiĩ hathara nginya kĩrĩa ũrathũkũmĩte gĩothe Aha. ũgũthirĩra hau. Yes. Ũkoima hau wĩ frustrated. Mahayo marĩa tũkorwo tũkĩhoya Ĩĩ. nĩ Ngai akũhande harĩa he haku. Harĩa he haku Ngai akũhande. Ĩĩ, kana nĩ nyũmba-inĩ, kana nĩ bũrũri ũrĩkũ ũbatiĩ gũikara, kana nĩ taũni ĩrĩkũ ũbatiĩ gũikara, Ngai akũhande hau. Reke tũhoe. Mwathani twagũtĩa nĩ tondũ wa wega waku, nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ tondũ wa magegania maku. Nĩ wararia ngoro citũ, no ũrathiĩ na mbere gũtũthamakĩra Mwathani, nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũruta, nĩ ũrathiĩ na mbere na gũtũkinyũkithia. Kiugo gĩaku gĩũkaga kĩna gĩtũmi, na mũthamaki nĩ ũratwarĩria. Nĩ tũmenye mũthamaki ndwaragĩria andũ oro ũguo, ũmaragĩria mũthamaki hena gĩtũmi. Nĩ twamenya hena gĩtũmi na kĩene. Kwĩna andũ mũthamaki maremenete, makĩrigwo nĩkĩ kĩratũma mang'ang'ane handũ haha, nĩkĩ kĩratũma maigue ta mekũiga biacara handũ hangĩ, nĩkĩ maratũma maigue ta megũthamia biacara. Mwathani nĩ watwĩra na maandĩko maku gĩtũmi na kĩene. Ndahoera andũ aya mehana arĩa moka kwĩrorera atĩ harĩa he hao Mwathani nĩho megũikara, harĩa mũthamaki ũyũ metĩire nĩho megũikara thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Harĩa mũthamaki ugĩte nĩ mekũrũgama nĩho mekũrũgama, harĩa mũthamaki meibatiĩ kũiga biacara ciao na kambuni ciao nĩho mũthamaki mekũrũgama, wĩra ũrĩa wĩ wao nĩguo mekũiga thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo. Ndaria wega waku na ũtugi waku na matikũng'ang'ana rĩngĩ tondũ nĩ ũramahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo twahoya ona twĩtĩkia. Amen. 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 Wow. Hey. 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 Ines Macheria aroria atĩrĩrĩ, rĩu na nĩ twahotete gũthũkũma tũkĩigithia igĩcoka ikĩrĩo nĩ tũrĩa nĩme. Eh. Seriously, no tũinũke moko matheri. Ona ndũinũka moko matheri. Ĩ. Eh. Nona harĩa Ngai agwĩtĩire Ĩ. ũtagĩkĩinũka moko matheri. Ona Ngai ndangĩtĩkĩra harĩa Ngai agwĩtĩire. Ĩhĩ. Ĩhĩ. Ka Ngai ũcio wakũrathimĩte rĩ arĩ ho. Onoko arĩa marĩ ta tũrĩ nyũmba Ngai ndagũtigana nao. Ĩ. Eh, ndangĩtigana nao. Hey. Te mother arauga atĩ Yeah. nimedecide kuegeza contract after his sermon. Ĩ. I see her favor. I see, I see her favor and blessings in this house. Ngwĩciria augĩa na favor kũndũ kũu. Ah. Eh, nĩona kĩrĩa nĩ kuongerera contract. Wow. Okay. Hey, yeah, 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 yeah. Wow. Eh, Monica Favor ndire rauga. Eh. I was hired and my salary was tripled than my co-workers for a period of 2 years. Hey. It ended up and I felt like nimekatwa. Ni harĩa tũrauga. Nĩ harĩa tũrauga. Ah. Barothi warĩirie andũ. Haha. Eh. Warĩirie andũ. We, we, we. Hey. Haya, namba ya gũtũma offering ya Reverend nĩ 0726 511 792. 0726 511 792. Ĩyo nĩ namba ĩrĩa ũkũhũthĩra ũkorwo ũgĩtũma offering yaku, na noyo namba ĩrĩa ũngĩnyita Reverend nayo every day kana rĩrĩa ũrenda kũmwarĩria, na mũno makĩria ũngĩenda kũmũhũrĩra thimũ mũthenya wa Wednesday nĩ yoyaga thimũ mũno. Mũno. Ĩĩ. Koguo mũthenya ũcio no wega kũgeria hĩndĩ Kuma ĩyo. thaa igĩrĩ. Ĩĩ. Kama ndangĩoya thimũ. Ah. Yes. Wow. Na rũciũ by the way nĩtũkorwo na Zoom class kuma thaa 3:30 cia ũtukũ. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo angĩkorwo ndũrĩ Zoom, nĩ maũndũ maingĩ mũno wanona. Kwanja no mũno kwanja ndĩronania kĩ nĩ atĩ ũbatiĩ gwĩka first born waku angĩkorwo nĩ wonire maũndũ marĩa tũraria. Ĩĩ. Wow. Ũbatiĩ kũmwĩka atĩa? Ĩĩ. Ĩĩ. Ngonania maũndũ 13. Ĩĩ. Wow. Haya ya ya. So 0726511792. Frodhi, kuna breaking news about sijaelewa. Haya, ehe, muthenya wa Thursday rĩ, toko tũkĩ rĩci tũgathiĩ kũhingũra nyũmba kũrĩa na kũndũ gwĩtwo Maĩ Mahiũ next week. Ĩĩ, tota gũkorwo tũkĩhingũra nyũmba next week on Thursday. Koguo no wega mũkorwo mwĩ standby. Ndio tũgũcira ũhoro ũcio. Nĩ ngũtanyĩte gũkorwo na Reverend Mwaura na ndĩreciria nga nĩ tacererwo. Gwĩciria kana he arĩa mũno gũkĩra taũni. Ĩĩ, by the way, kwĩna nĩ ũndũ wa maandamano rĩ, kwĩna challenge. Kwĩna maandamano, koguo nĩ njũĩ mĩũkĩre hihi no ĩkorwo ĩ tatizo. Ona ngwĩciria ona Alfred nĩ tuma tũkorwo nake, still ngwĩciria no ũguo nĩkĩo ngwĩciria agĩcererwo. Ici nĩ store cia kĩrĩa ndĩrona ikĩhĩa cia city council ya kĩrĩa. Oh, kana nĩkĩo ndĩrwo kwĩna breaking news. Ndiĩ kana nĩcio niĩ. Ngwĩciria maybe, I don't know, okorwo nĩkĩo ndĩrerwo kwĩna breaking news. Anyway, sawa. Rĩu rĩ, mũthenya koguo kũrĩ ũhũthũ kwĩna ũhotekeku mũnene tũkorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩrĩa ya Maĩ Mahiũ ya Reverend Stephen Mwaura mũthenya wa Thursday. Nĩtũgũcira na Reverend. Nĩ mũthenya ũcio nĩguo mũthenya ũrĩa hihi ũngĩonekana mũno. Koguo twaya gũkorwo tũkĩhingũra nyũmba ĩyo mũthenya next week on Thursday. Producer, ndiũĩ kana nĩ ũtũmĩirwo mbica cia nyũmba. Ndiũĩ kana nĩ wĩkĩirwo mbica cia nyũmba nĩ secretary. Ehe, mũthenya Nairobi gwatinda maũndũ maingĩ mũno. Ĩ mũno. Gwatinda maũndũ maingĩ mũno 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 mũno. Ĩ koguo never know. Anyway. Eunice Macharia tigana na niĩ we. Maũndũ maya no nginya njĩrwo. Maũndũ maya no nginya ngamenya mũndũ ũgwĩtwo Eunice. Terry de Daniel Gachuri, eh eh au au ndangĩgweta Daniel no nginya ngwete wega no mene kũrĩa ngĩkĩrutĩte mũtumia rĩu no nginya. Anyway, rĩu rĩ, thengio mũno makĩria Regina David. Wow, ngwĩciria nĩ ũrona kũrĩa twakaga Maĩ Mahiũ, nyũmba nĩyo ĩ hau screen-inĩ, koguo next week twakorwo tũkĩmĩhingũra. Ndona David Mwaura ndikaya nĩ egũtũkorerera, angĩtũkorerera nĩ sawa, angĩgũtũkorerera it's okay. But for now, mũndũ ũgwĩtwo Alfred nona nĩ akinya. But nyũmba ĩyo ũrona hau screen-inĩ nĩyo twakorwo tũkĩhingũra next week. No nĩ njĩkĩre perimeter ĩna ngwĩciria nĩ ũrona hau screen yaku. Yes, nĩ ũrona hau screen yaku nĩyo ĩyo. Ngũtanyĩte Reverend Mwaura nĩ egũtũkorera, ndiũĩ ngwĩciria maũndũ nĩ akinya. Oh good, ndĩrona nĩ akinya. Koguo maybe tũkorwo tũgĩgũtarĩria o hanini. No ndĩrona mũkĩra ũrĩa ũngĩ, ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Alfred, karibu sana. Thank you so much. Yes. Unaona nyumba imeisha huko Mai Mahiu? Nyumba imeisha. That's good news. Ah, good. Vizuri sana ameingia. Yes. Warming. We are waiting for that. So tunaenda next week on Thursday. Ndio tunaenda kuwarm. Yes. Bas. Bora kukuwe na chapati. Bali hatutakuwa fasting. Hatutakuwa fasting. Hii tume accept the way it is. Hii hata kwanza hiyo tuna fast Wednesday. Ndio twende Thursday kama tuko sawa. Can you remember even last time tulienda town kulikuwa na maandamano? The first time tulienda kule kwa nini? Oh, by the Yes, way. tulikuwa tunaona maandamano kali sana town. Tukienda Yes. Mai Mahiu kulikuwa na Yes. maandamano bado. Yes. Allah. Hey. Lakini leo sijui kwa sababu ya budget ile jam iko hapa nje. Jam. Lakini But yeah. hiyo maandamano town ameharibu vitu sana. Leo. Jam ni mingi. Ni mingi sana lakini unajua pengine watu walikuwa wanangoja kusikia budget. I'm sure kila mtu amesikiza what has been given to the Konza City and the expressway usahihi. Kama hujaona, angalia. Hatuta tuambie mtu. Kila mtu aingie kwa budget. Haya. Allah. Kuna kitu imetajwa? Allocation. Oh, unajua sisi hatujafuata budget. You see tu, We have been busy the whole day. Hatujafuata nini. The allocation, unajua sasa nimekuja tu nikisikiza a lot of a big allocation to Konza City, expressway usahihi, to the infrastructure, or sikiza, horizontal infrastructure. Yes. Wow. Sasa kwa hivyo watu wajipange sasa. Yes. Haya, okay. Sawa sawa. Na najua of course wanajua tuko na project tunauza inaitwa Nakala Gardens. Maybe naweza kugusia kidogo kabla ni introduce Reverend Mwaura. Nakala Gardens iko pale bado. Unajua tulikuwa tunamalizia hiyo project. So it's imebaki tu ni wale tu watu sasa walikuwa wanangoja budget ndio wajue how they're going to enter. But yeah, we still have a few plots for you if you're really interested. You are welcome on board. The land is still there, very nice land where you can build your own home, where you can your kids can inherit from it, or maybe you can invest for you to wait for some time before you cash it back. Yes. Okay. Reverend Mwaura, karibu sana. Asante. Najua pole tu, najua jama imekushika sana. Kabisa kabisa. Nijua kuria umuthi ni warutunga. Nginya kunywa tear gas. Riu ona kiuria ni kimwe, ukurara ku? Tondu urikinya thaa 9 cia utuku. Wow. Umuthi kurara ugithie ta ngari. Umire thaa cigana? Ngumire thaa 7. Thaa 7. Okay. Hey, pole sana. No nĩ taũni ngari. Nĩ ndoka na nduthi. Ndacikĩra ngara ndoyo nĩ nduthi. Ah, okay. Hey, anyway, pole sana. Karibu sana. Geithia mwĩroreri wa Barũthi wa Thao TV. Mwĩroreri wa Barũthi wa Thao TV, ndakũgeithia hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ mũkũndirikana, njĩtagwo Reverend Mwaura kuma itũra rĩa Maĩ Mahiũ. Nĩ ngoretwo ngĩũka gũkũ tondũ nĩ ithuĩ twaathĩkire itũra rĩa Maĩ Mahiũ. Nĩ mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra ũhoro-inĩ wa gwaka, na Ngai amũrathime. Na ngĩheana hanini atĩ nĩ niĩ ũrĩa ndaragia ũhoro wa nĩ gwakwa nĩ gwakuirwo nĩ maĩ guothe itũra-inĩ rĩa Maĩ Mahiũ, na ngĩte mũciari wakwa, na ngĩte mwanake wakwa wa form 1, ngĩte mũirĩtu wakwa wa form 4, na ngĩte mũruti wa wĩra, na indo ciothe twarĩ nacio cigĩthiĩ na maĩ. Koguo Ngai amũrathime, twakinya hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Yes. Koguo nĩkĩ gĩkuo next week on Thursday? Next week on Thursday nĩ mũthenya mũnene ũrĩa tũharĩrĩirie, nĩ tondũ nĩguo tũkanengerwo mũciĩ witũ, nĩ tondũ nĩ tũkoretwo gũgĩakwo, no rĩu Thursday tũkanengerwo nĩgetha tũthame, ona kana gũtirĩ kĩrĩa biũ tũrona kaba tũingĩre, tũrĩkagĩrĩrie twĩ kũu thĩinĩ. Okay. Good. Na nĩ wega twĩre andũ wa mbere tũcokie ngatho nyingĩ mũno makĩria, tondũ thabarĩ ĩno nĩ twamĩambĩrĩirie o gatene, na tũkoretwo gathabarĩ-inĩ we kwa ihinda, na actually ũhoro ũcio kuma rĩrĩa wekĩkire last year on April. April 29 last year. April 29. Koguo nĩ kũraninire mwaka kuma rĩrĩa maĩ macio mekire atĩ makuire indo cianyu, manyũmba na andũ. Na ithuĩ tũkĩambĩrĩria project ya Reverend Mwaura ĩta njĩra ĩmwe ya kũmũteithĩrĩria na kũmũnyitĩrĩra, nĩ tondũ ta mũhunjia tũtingĩamũrekirie njĩra. Nĩ ũĩ ahunjia nĩ makoragwo maroretwo igũrũ mũno, na rĩu tũtingĩendire ningĩ tuone mũhunjia akĩgiĩka. Koguo we chipped in na twĩna mũthikĩrĩria, na so far no tuge atĩ part ĩrĩa ĩkavĩtwo it is nĩ enough, tondũ he kaũndũ ndamerire last time ngĩmera atĩrĩrĩ, no tũrĩ mũhi nĩ kũmwa designera ũrĩa angĩenda kũ designerwo thĩinĩ, na koguo part ĩrĩa twĩkĩte atĩrĩ tũkĩona nĩ enough, kũu kũngĩ nĩ ekũhota kũrĩkĩrĩria kũringana na wendi wake thĩinĩ, na nĩ njũĩ nĩ twarangĩte, nĩ twarangĩte ũngĩkorwo nĩ tũkinyĩte ihinda rĩa kũhingũra rĩ, nĩ atwarangĩte, na ndakena mũno by the way, tondũ Ngai nĩ agũteithĩtie mũno na andũ makeyumĩria na njĩra nene nginya arata aku. It has been a journey, na rĩu koguo next week twakorwo tũkĩmĩhingũra, na ndĩmwĩrire oke officially nĩgetha agĩkũ invite mwe mwĩroreri na gũcokeria ngatho nĩ itemi rĩrĩa ũtemete. Njokerie ngatho mũndũ witũ Alfred, kina Mr. Maina na wale wengine wote, kina Phyllis, they have also supported this project. Na unajua watu kama hawangeshikilia, especially kama hawa, najua waliplay part kubwa sana. Unajua sasa investors ndio mambo yote. So kwa investors wetu pamoja na our fans, Reverend We really appreciate Pastor Ngaruiya, Pastor Mwaura, watu wameshikilia. So we thank God for that, kwa sababu kama haingekuwa upendo, most of those people wenye walikuwa affected na hiyo na hiyo incident, they still do not know whether kama serikali itakuja kuwajengea ama itafanyaje. One year later bado wako wanangojea serikali. Na niliwaambia tukianza kujenga hii nyumba, serikali ikisema kitu ni sawa, maybe itafanya, but hata unajua inaweza fanya hata in 5 years time because hawezi harakisha. So Reverend Mwaura is lucky to have fans and friends wenye walijitokeza na wakaweza kuanzisha hii safari. So maybe Reverend Mwaura unaweza washukuru. Yes. Ndio niingie kwa Alfred. Mwiroreri, no njende kuoya mweke ũyũ ngũcokerie ngatho mũno mũno makĩria, nĩ tondũ ngĩririkana hĩndĩ ĩrĩa baruthi aiguire mathĩna marĩa moka Maĩ Mahiũ, nĩ atũmanire tũke tũcario, na nĩ ndarĩ na guoya, nĩ ndarigĩtwo kana nĩ njĩra ya Ngai kana nĩ atĩa, na ngĩra athuri arĩa mandehe. No rĩrĩa tuokire tũgĩkinya ngĩti-inĩ, tũkĩrwo nĩ kũndũ kwega, tũgĩkĩingĩra tondũ tũtiakĩoyaine mbere. Njuge pati nene ya kũheal gwitũ nĩ ĩrĩa mũkoretwo mũtũnyitĩrĩire, tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩcemania andũ arĩa twathirikire, na ũgakora andũ mena kĩrĩro, andũ mena mathĩna, tondũ mũndũ arĩ na gwake nĩ gwathire, mũndũ arĩ na indo ciake nĩ ciathirire, no ndarĩ na kĩrĩgĩro, tondũ o thirikari yatua kwaria yugaga tunapanga, tunatenga, maũndũ marĩa matakinyanagĩra. Na nĩ ngũririkana hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũcio wone happenire, immediately our president nĩ okire na agĩtu promise June, no ndagwetire nĩ ya mwaka ũrĩkũ, so we still wait June. Tuonaga June ya kwĩrwo akiuga hihi nĩ June, but ndĩrenda kuga baruthi Ngai akĩmũhũthĩra akiuga atĩrĩrĩ, twambĩrĩrie ũndũ ĩ man, at least nĩgetha mũtũnyitĩrĩre, nĩ tondũ twarĩ na ihinda iritũ na still ngoro citũ itirĩ ciahona. No tuona atĩ twĩna gĩikaro gwĩ kũndũ tũrenda gũthamĩra rĩ, ithuĩ ona gũtarĩ plaster tũraigua kaba twambe tũingĩre tũigue pati imwe nĩ twahirwo, nĩ twauma gwa gũkombora, tondũ still gwa gũkombora kwĩna ngarama na kĩ na kĩ. So njuge mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ, ithuĩ no twage nĩ tũrarigwo ciugo iria tũngĩgweta kũmũcokeria ngatho, nĩ tondũ ndĩraroraga hĩndĩ ĩngĩ, hĩndĩ ĩyo tũracemanĩtie, wathikĩrĩria mũndũ akĩhena rũgano rwake, maũndũ marĩa arahĩtũkĩra, ngaigua tu kuga Ngai amũrathime. In fact tũingagĩra nyũmba ĩyo tũkambia kũhoya, kũigua kwĩra Ngai mũndũ wothe ũtĩkĩte ikinya kũu, Ngai amũrathime, nĩ tondũ kũrĩ na kĩrĩgĩro. Na tarĩu my son ũrĩa last born Simon nĩ atindaga athikwo atwĩra atĩrĩrĩ, "Ĩ Ngai ũyũ ti mwega nĩ maũndũ marĩa mwĩkĩte." Tuguo tuge Ngai amũrathime, na nĩkĩo tũraiguire nĩ wega mũthenya ũcio tũthiĩ twĩre Ngai nĩ thengiũ, na tũkĩra Ngai nĩ thengiũ, Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ one ciĩko iria mwekire. Ndĩraririkana nĩ gakoretwo ge gathabarĩ, tũgathiĩ thirikari ĩgatũgiria, tondũ ona hĩndĩ twacoreirwo Ngai agateithia gũkahingũka. So tukauga Ngai amũrathime na indo cianyu iria ciothe mũrutĩte, Ngai angĩrwo mũrathima maita 100. Ndĩraririkana tũgĩthiĩ kwambĩrĩria nginya Reverend Kefa nĩwe warehire mahiga ma mbere ma kuma Thika, ndirikanaga wega biũ biũ. Maina wa Maryland nake nĩ atũheire mĩhuko 200 tũkĩambĩrĩria. Alfred Brotia ĩkiuga yendio half ĩthiĩ kũrĩ maũndũ ma neroreri o mũndũ kĩrĩa arutĩte, tondũ kũgũra mũgũnda ũcio, tondũ nĩ kũgũra wagũrirwo, na kwambĩrĩria gwaka from scratch nĩ wĩra ũhũthĩrĩte millions of money. Na tiga nĩ inyuĩ, nĩ ngeragia gwĩciria korwo mũtia chipire kana mũtia tũnyitĩrĩire, in fact ona kũhunjia nĩ ingĩhunjagia ĩ, no nĩ ingĩkorwo ndĩ thĩ mũno, tondũ andũ aingĩ ona arĩa maragio maĩ mahiũ makuirwo matiaragia ũhoro wa andũ aingĩ mũno, acio maragia ũhoro wa pastor, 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 pastor. No rĩu no ũrĩa andũ monete mbica ĩyo, nĩ mũragarũrĩte mbica ĩyo, nĩ tondũ monete gũthira na nĩ twarucire arata aingĩ mũno makĩria, twarucire arata aingĩ, but tũgĩcoka tũkĩheo arata a ma, tondũ mũrata wa ma nĩ ũrĩa ũkaga hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩte, ti hĩndĩ ĩrĩa mũraria, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩte. Mũndũ ũcio ũkoragwo ena bata nawe hĩndĩ ĩrĩa ũgwĩte, na nĩwe mwĩroreri wa Baruthi wa Thayũ. Ngai akũrathime, Ngai amwĩke wega, tũtikariganĩrwo. Na Ngai ũcio wonaga hitho-inĩ rĩ, nĩ ndĩretĩkia nĩ Ngai wa Elisha, tondũ Elisha nĩ akĩirwo nyũmba nĩ mũtumia Mũshunemu, na mũtumia ũyũ nĩ nyonaga nĩ agĩte mwana na nĩ arĩ na pastor, tondũ nĩ nyonaga nĩ athiaga kanitha, tondũ ũngĩona mũndũ gũkaribisha pastor gwake rĩ, nĩ mũndũ wĩ ndungata nĩ atĩa. No rĩrĩa akaribicire Elisha, makĩmwakĩra nyũmba, akĩgwatĩra kĩrĩa abatarĩte mwana. Niĩ na niĩ nĩ ihoya rĩakwa atĩrĩrĩ, we ũranyitanĩre na ithuĩ rĩ, ti atĩ nĩ nyingĩ ũrarĩ nacio, no nĩ ũraiguire nĩ ũgũtĩĩa, ũraigua nĩ ũgũtũhe Indo imwe ciaku Ngai angĩrokũririkana, Ngai angĩrotũma kĩrĩa ũtũraga ũhoete Ngai akũhe, Ngai angĩrotũma mĩrango ĩrĩa yanahingwo ĩtuĩke ya kũhingũka, tondũ ithuĩ nĩ tũraga ciugo njega cia kwaria kana ciugo njega cia kuga kuma ngoro-inĩ citũ as a family, ona andũ a itũra arĩa matwendagĩra maũndũ mega nĩ o mũndũ wothe arathiĩ araiga ũyũ nĩ Ngai, ũyũ nĩ Ngai. Ngakiuga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio ũronekana kũu rĩ, angĩrotuĩka wa kũmũrathima, nĩ tondũ Ngai ndokire, Ngai no Ngai okire kũmũhĩtũkĩra. Koguo Ngai agĩthiĩ na mbere na kũgocwo rĩ, mĩtũrĩre yanyu Ngai angĩrotũma ĩcenjie. Kũngĩkorwo kwĩna indo ciaku ciũrĩte, Ngai atũme icoke. Kũngĩkinya kwĩna mũrimũ ũgũthumbũraga kũhĩtũkĩra gĩko kĩu, tondũ Ngai nĩ ahonanagia, Ngai angĩrotuĩka wa gũkũhonia. Kũngĩkinya kwĩna kũndũ wanenda gwĩka ũndũ kana wanenda gwaka ũguo, nyũmba ĩyo mũratwakĩire, ona inyuĩ mwamũkĩre nyũmba. Arĩa manerirĩria kũgũra property ciao magĩe na tĩri wao, indo icio ciothe mũrairutire, ndĩ ndĩra Mwathani, ĩtĩkĩra igongona rĩrĩ na ũtuĩke wa kũmarathima, ũtuĩke wa gũtũma mathiĩ kũraihu makĩria. Barũthi wa Thayũ TV, Ngai angĩromũrathima, nĩ tondũ makĩria andũ arĩa mũtũtũmĩte tũmenyane nao, arata a magegania. In fact, ngwĩre barũthi, nĩ atĩ twĩna mami rĩu. He mũtumia ũmwe weroreire akiuga nĩ ekwĩrutĩra gũtuĩka mami witũ, na ti mami witũ wa itherũ, nĩ mami witũ wa biũ. Twatindĩte nake iyo na niĩ wendo wa mũciĩ nĩ ndaigua nĩ ngĩte ciana ciakwa nĩ atinda akĩũria cũcũ wao, but for now nĩ magĩte na cũcũ ũrĩa mareta cũcũ wao kũhĩtũkĩra, tondũ tũtiamũĩ, twamũmenyire iyo na nĩ akoretwo tũgĩthiĩ gathabarĩ, tũgathiĩ gathabarĩ, na nĩ mũciari wa maratwĩra tũtikanauge rĩngĩ tũtirĩ na mami witũ, nĩ twarucire mami. Nĩ ekũrũgama ngapu-inĩ ya mami na nĩ kũhĩtũkĩra barũthi wa Thayũ TV. Koguo Ngai amũrathime. Nĩ tũraga ciugo iria tũngiuga, no Ngai ũcio onaga hitho-inĩ, ũrĩa ũrona ngoro citũ, Ngai angĩromũrathima, tũrathime ithuothe na mũrathime na TV ĩno ĩthiĩ kũraihu. Alfred biacara yake iendelee kabisa. Mtungatĩri, Ngai amũrathime, tondũ ndaugire ndirĩ mũcirika wa kanitha wake, auiguire tu nĩ ndungata ya Ngai na akĩigua nĩ ekũrũgama, tondũ ngeragia gwĩciria ndagweta mahiga, indo iria irutĩtwo nĩ mũtungatĩri haha ona itingĩtarĩka. No gũtirĩ hĩndĩ tũkaga haha kaga kũruta. Itingĩtarĩka, itingĩtarĩka. Na akanyonia atĩrĩrĩ, nĩ mũtungatĩri ũkũranĩte atĩrĩrĩ kanitha ũtarĩ na mĩhaka, tondũ ndarauga atĩ tarĩu we hunjagia na kanitha ũrĩa hunjagia na nĩ hunjagia na kanitha ũcio, no anyitire ta brother in Christ. Mũtungatĩri, nĩ ndaigua kũnyiha mũno, tondũ angĩkorwo kũrĩ andũ me mbara ndĩrarĩkiri kũ realize barũthi nĩ wega kugĩra ũguo life. Nĩ ahunjia. Ndiũ kana nĩ gũkena, okay, no rĩu ũrĩa ingĩ put, ndiũ kana nĩ gũkena makenaga hihi tondũ nĩ ndagwa na nĩ ndakĩrũgamĩte. Kwanja ũngĩkorwo wĩ igũrũ ũgwe rĩ, ũgauga bas tũiganana. Nĩ tũiganana. Kariwe thĩ. But mũtungatĩri Reverend aokire aranyita rĩu na kũrĩa kũrĩa ndahũragwo rĩngĩ, ndona kũrĩ na matigari ma Ngai. Koguo nĩ ngenete mũno makĩria. So Ngai amũrathime, Ngai amwĩkĩre, tondũ nĩ mũtũhumbĩte riri ũngĩ rĩu na arata arĩa morire. In fact, Sunday nĩ ndamũkĩrire amwe kanitha maimĩte maigua nĩ ũrĩa mũtungatĩri agwa, nake Ngai aroki oka rĩu mona nĩ kũrĩ na kĩrĩgĩrĩro. Ũkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ njokete na ndiathiĩte na ũru, na nĩgakĩmwĩra gĩcokei, no nĩ ndamenya wĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ, na ngĩ ndanamatungatĩra na njĩra nene nginya kũinũka njereirwo. So njuge nĩ tũracokia ngatho nĩ ndũgũ ĩrĩa mwatuonirie, wendo ũrĩa mwatuonirie wa Kristo, na ta ũrĩa maandĩko ma Ngai marauga atĩ mũciĩ wa matu-inĩ nĩ gũkagĩa atĩrĩrĩ, ndarĩ njaga ũkĩhumba nguo, ndarĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kũrĩa. Kũhĩtũkĩra TV ĩno, nĩ tũhetwo gĩa kũrĩa, nĩ tũhetwo nguo. Nĩ rĩa mbere gwĩkĩra nguo njerũ kuma bũrũri wa Amerika. Ndĩ ndanekĩra no ngekĩra imutuci, no rĩu ihinda rĩrĩ kũhĩtũkĩra barũthi watha ndũ nĩ wega kwaria ũguo. Iyo nĩ ndarehirwo nginya gathuti kerũ gaku, yes, gakuma Amerika, na nĩ mũciari watuonire through barũthi wa Thayũ. Koguo harĩa no nyũmba nĩ ho nĩ nene, no hena kĩndũ kĩngĩ kĩnene kĩa magegania, tondũ rĩrĩa ndonaga mũciari ũcio agĩtĩkĩra tũmwĩte mami, rĩrĩa ndĩronaga ciana ciakwa agĩcira ndĩ cũcũ wanyu, ngaigua kũnyiha mũno na kũmũhoera Ngai amũrathime. So no njarie na nĩ maũndũ maingĩ mũno. Niĩ njuge Ngai amũrathime, Ngai one hitho-inĩ amwĩke wega, tondũ korwo mũtiachipire in, ngwĩciria ona ũngĩndora ngĩũka gũkũ rĩu thaa ici hena kĩndũ gĩcenjetie. Ndiathekaga, ndonaga andũ magĩtheka ngarigwo atĩrĩrĩ, Marekia kĩ? Nĩkĩ kĩratũma andũ matheke? But today nĩ mũgirĩtie maithori maitũ na mũgatũmĩrĩria na mũgatũhe indo cianyu. Nake Ngai ũrĩa ũrathimanaga, niĩ nĩ njũĩ nĩ ekaga na nĩ ekũmwĩkĩra na nĩ egũtũma mũthiĩ kũndũ kũraihu mũno makĩria, o mũndũ wĩra ũrĩa arutaga, na mũico rĩ tũgacemania mũciĩ wa matu-inĩ. Tondũ namo maũndũ maya mothe no marĩkĩhĩtũka ĩ, Ngai no arĩtũma, no agatũhe muoyo, tondũ he handũ hau thomaga. Reverend, ngwĩciria no amenya auga atĩ kiugo kiuga atĩ andũ nĩ makagayanio, amwe merwo maikare bandi ũyũ na amwe maikare bandi ũyũ. Rĩu hau ndionaga hakĩrorwo wĩhia, ndiũĩ kana nĩguo mũtungatĩri, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ ndarĩ mũhũtu ũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ korokoro ũguo ũguo mũkĩtwakĩra, atĩ oyai muoyo. Na arĩa angĩ merwo mathiĩ jehanamu tondũ matiagĩteithirie Jesu, atĩ nao nĩ makoria nĩrĩ makerwo atĩrĩ, rĩrĩa mwateithirie ũcio wanyu mũnyinyi rĩ, nĩ niĩ mwateithirie. Koguo Ngai arĩ wothe ũspacĩte gũtwakithĩria kana gũtwakĩra, Ngai angĩromũrathima ona maina wa mĩrandi harĩa rĩ, nginya ndiũĩ tũngiuga akinyĩrwo nĩ ngatho citũ, tondũ nĩma nĩ mũtũnyitĩrĩire inyuothe. Alfred, Mungu akubariki sana kwa sababu kwa kweli mumetushikilia. Tũrokaga haha every week, every week, na tũkainũka tũgeka maũndũ. Ngai amũrathime, tũgũtũra tũmũhoeire na Ngai amwĩke wega. Asanteni sana. Amen. Thank you so much. Na njokerie ngatho nginya ũrĩa wa sponsor mũirĩtu waku agĩthoma college. Koguo na mũndũ wothe participatĩte, nginya ũrĩa wagũrĩire Saikomo. Ĩyo ĩtwarithagio. Tondũ mwana ndariganagĩrwo, ithuĩ no tũriganĩrwo, no mwana ndakariganĩrwo. Ndakariganĩrwo. Koguo andũ acio othe, ũrĩa warutire nginya ciringi 100 nginya ciringi 50, may God bless you so much, Amen. tondũ nĩwe ũtũmĩte mũciĩ ũcio ũthekwo. Nĩguo. Nĩ kwagĩte mĩtheko, twathire mena ihoru, no we mwĩroreri ũgĩtũma mũciĩ ũcio ũthekwo. So may God bless you so much. Thank you, Alfred. Thank you. Nasikia unasema budget kuna imetenga. Yeah. Wametenga, wameweka. Haya. 5.2 billion has been allocated to Konza Technopolis for the development of data center and smart facilities. This allocation is significantly higher than previous year allocation of 170 million. Additionally, a separate allocation of 1.5 billion has been earmarked for the horizontal infrastructure phase 1 Konza. Yes. Hiyo tunaongea kuhusu Konza. When you hear that, kama sahii nimetoka huko na one of our friends, Esther Mwihaki. Oh, okay. Yeah, ndio hata tume Ai, ako huku, nilikuwa nimeona missed call yake WhatsApp. Yeah, yes. Though mahali nilikuwa singe Amewasalimia sana, ameona, amewaonea wale hawajawahi ona, and akona maono, ameona, and she's ready to do a lot of things in Konza from what she's saying. So with the government having have done that, it means that in a few years we are looking at a changed area. Yes. So mũrori wa bũrũri wa Thayo TV, na njĩra nguhĩ Alfred aroiga he kĩgĩna kĩrĩa budget ya tua gĩgũkorwo gĩkĩrehe development thĩinĩ wa Konza. Umesema ni 5 point Two. 5.2 billion na zingine 1.2 billion. Data center 5.2, 1.5 horizontal. Na rĩngĩ nĩ maigua na usahihi. Usahihi Express sijaiona vizuri, but I'll give you the Okay, but iko hapo, so utaipitia. Na ukumbuke usahihi ha expressway inafaa kuanza early next year. Na Alfred, sijui kama unajua Sunday ni Father's Day. Wajaniambia. Mimi ndio baba yao. Unafaa kujua kwa sababu utanipigisha. Unajua wakati wa Mother's Day tulipeana offer. Hizi vitu huwa zinanikanganya mimi. Ulikuwa unakumbuka, Reverend? Kwa mimi hata sikumbuki. Kwanza Mother's Day huwa sikumbuki na kuja siku. So sasa sijui hawa watu watafanya aje during Father's Day. Sasa wakuje kwanza. Waseme nimekuja. Hatujawaona. Tukiwaona waseme, now you said that we are not here. Haya, wacha tuseme tuko na offer ya Father's Day, lakini hatutai announce hapa. Kama unataka kujua offer ya Father's Day imebeba nini, kuja inbox. Kama unataka kujua, kwa sababu hata imebakisha siku ni leo, kesho Friday, Saturday ni ya Sunday. So we have only between today and Sunday Father's Day iishe, kwa sababu ni ya Sunday. Sasa hiyo offer itarun kutoka leo hadi Sunday saa 6 usiku. Lakini ndio ujue ni offer ya nini, kuja inbox 070 0798 008 008, 0798 008 008, ama ya Alfred 0706 002338. Wacha tukutajie kuhusu Nakala Gardens. Kwa sababu Nakala Gardens Ndio sasa iko kwa meza. Na nĩ ũĩ wega Nakala Gardens nĩ gũthira ĩrathira. By the way, Nakala Gardens ni kuisha inaisha. Na hii Nakala Gardens kutoka kwa hiyo Konza City umesikia tukitajiwa imepewa 5.6 billion na 1.2 billion, na sasa hiyo tunataja kuhusu expressway mahali itapita kutoka hapo main gate ya Konza City kuingĩra gũkinya thĩinĩ wa Nakala Gardens, tũraria ũhoro wa 4 kilometers. Ndũkariganĩrwo atĩ this 4 kilometers, we are talking from the main gate ya kuingia Konza. Watu wengi hawajui mahali Konza City imeanza, hapo ndio current Mombasa Road iko. Alafu sasa kutoka old Mombasa Road ĩrĩa ĩkahũthĩrwo gũgĩakwo Usahihi Highway, of course makahũthĩra old Mombasa Road gũkorwo maki-access barabara ya Mombasa Road. Old Mombasa Road hadi kwenye hii project yenye Nakala Gardens iko, it is 800 meters. So hii project tunauza ya Nakala Gardens ndio project yetu ya mwisho kuuza chini ya 1 million ama chini ya 500. Ni chini ya 500 na bado itakuwa ya mwisho kuuza chini ya 1 million. So if you have money, kabla Nakala Gardens iishe, please talk to us. Saa hizi tumekupea offer. Kuna offer ya Father's Day lakini sitaitaja. So ukiwa unataka kujua offer ya Father's Day ni gani, wewe ingia inbox, sababu lazima pia tuwapange. Na unajua nitasema hivyo, wamama wakuja waseme, unajua hata yetu ulipea wababa. Ndio maana nimesema sitaitaja hapa. Kwa sababu najua kuna wamama watakuja inbox waitisha hiyo offer. Na hatutawanyima tondu no unjire ni muthuri waku uragura. Unajua utaniambia ni bwanako, ni bwanako analipa. Sasa hapo siwezi jitoa. Kwa hivyo hiyo offer nitapea wote wawili, wa mama na wa baba. So na wababa msinisukume sana. So aikone kwenda offer ya Father's Day uguka inbox nigetha ngwire ikuite ki na igathira muthenya wa Sunday. Riu thiri ĩrĩa ndĩramũhe ndĩ ĩmwe. If umewahi invest na sisi hapa Konza from our very first project to our seventh project, hata wewe kuja inbox, niko na ofa yako. Na kwanza yako it can be a very big offer. Kama umewahi invest na sisi, kama huyo Esther alikuwa kwa site kuona na angetaka kuingia Nakala Gardens, na umenya Nakala Gardens yo ndikinyitie 500,000 kwĩ mũndũ wa cash juu ni 495,000. You pay 100K as a deposit, hizo zingine umalize na 2 months kwa mtu wa cash. Naye mtu wa installment ni 595,000, you pay a deposit of 100,000, hizo zingine ulipe in 5 months. Koguo thĩinĩ wa ofa ĩno ya Father's Day ĩrĩa ĩrathira Sunday, ĩrambĩrĩria yambĩrĩria thaa ici ĩthire Sunday. Akorwo nĩ ũkwenda kũmenya ĩkuĩte kĩ, ũke inbox. Nake mũndũ ũgũrĩte na ithuĩ kuma project itũ ya mbere nginya project ĩno ya mũgwanja, angĩkorwo nĩ ũgũrĩte any of our project thĩinĩ wa Konza City, ũke inbox, ndĩna offer ya angĩkorwo nĩ ũkuoya mburoti thĩinĩ wa Nakala Gardens wethe ĩmwe kana igĩrĩ, I'll give you an offer ũtangĩona kũndũ kũngĩ ona ũtangĩona Konza. Koguo niĩ ndĩrakwĩra haha rĩu we nĩwe gwĩbanga ũmenye kana ũkũ grab offer ĩno ya Father's Day ciĩ hamwe nayo. So it is you now to decide, kati ya hizo two offers utaingia kwa gani. Kama umewahi invest na sisi Konza, I'll give you a special discount. Na sasa kuna hii ya Father's Day. Kwa hivyo ukikuja during this Father's Day utapata offer hii ya special discount ya Father's Day na ile ingine special discount ya mtu yeyote ameinvest na sisi na anataka kuingia hapa Konza ama Nakala Gardens Konza. One thing you should know that after this project, na hii nilikuambia si kukushtua, ni ukweli. Ile project tutaingia hata haitakuwa katikati ya 1 million to 2 million, itakuwa above 2 million. Na najua mnaijua vizuri mahali tumelima beans. Si mliiona? Si mlipaona vizuri? Hapo ndio tunaingia. So imagine mimi nakuitia 495 alafu turuke tuende kwa 2 million. Si kwanza uchukue hii ya 495 alafu tukivuka pale ujipanga tukifika hapo. Njokie ngatho kũrĩ andũ arĩa moete mburoti igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ na arĩa moete nginya 10, tondũ he mũndũ woete 10. Na nĩ wega njokerie ngatho nginya ũcio woete 10, ndĩmwĩre ndĩmwone nĩ wega kũhingũka maitho. Kuna mtu alichukua 10 akuwa peke yake na ni mwanaume. Nafikiri ni venye tumeingilia wanaume sana, so akaamua yeye wacha achukue 10. Ati sema tena ati ni mwa Mwanaume. Thank you. Okay, at least wanaume tumeonekana tuko. So by the way, wanaume, mtake advantage kwa hiyo offer ya Father's Day. At least chukua hata kamoja ama mbili uingie Konza ndio tuangalie maneno venye itakuwa. So na I'm happy, ni vizuri by the way watu wafuatilie budget imesomwa. Nasikia Konza iko na a lot of things zimepeanwa huko Konza. Usahihi Highway bado imetajwa, so make sure, kwa sababu Konza is the next big thing Kenya itakuwa inaongelea, nothing else. In fact, hata zile projects mingi gava itakuwa nazo zitakuwa pale Konza. So it is very, hata stories za AI, in fact AI project mingi zake zitakuwa Konza, most of the offices. And of course mi sijui kwa nini naona pia watu kama UN watakuja kuingia Konza, sababu unajua issue yao kwanza hawapendi stories za jam. So most likely utawapata wameenda Konza, na wale investors wote waliambiwa in the next 2 years wakuwa wamemaliza kuanza ama wameanza kudevelop pale Konza City ndani. It means in the next 2 years hizi plots tunawauzia saa hizi, if you want to make good money, na of course najua hamtauza because ile rate itakuwa imepanda, utaona afadhali ukaakae nayo ama we develop kuliko kuuza. And actually we are telling people, na najua juzi nimeongea na yule rafiki yetu, nani, Winfred, sijui kama unamkumbuka. Alikuwa sijui Konza 1 ama Konza 2. Anaitwa Hana, msichana wake ni anaitwa Winfred. Sijui waliniambia niwaangalie kama ni Konza 1 ama ni Konza 2. One. Juu anataka kujenga. One. In fact tumeongea naye jana, anataka kujenga. Niambia ni confirm vizuri ni Konza 1 ama Konza 2. So I'm happy nikisikia watu kama hao wanataka kujenga because what else can you do in Konza? You cannot buy and sell. Why sell place inakuwa hivyo? Develop. I think you will make a lot of money through developing than hata kuuza. So it is a high time, kama umenunua na sisi Konza, anza kufikiria ni nini utafanya, because hiyo pesa imepeanwa ama hiyo pesa imewekwa kwa budget, it means Konza haisimami. Sasa wewe ukisimama kununua plots Konza, ujue Konza City haisimami, bado itaendelea kujengwa. So kama unataka map na plots zetu zote ni 50 by 100 in size na individual titles zote za hiyo project ziko kwa ofisi. So kuna mtu tulitumia title, by the way aliniambia zilifika. Anaitwa nani? Anaitwa, mmoja ni Dona na mwingine anaitwa Agnes. Agnes. Huyu alikuwa anaitwa nani? Agnes najua. Agnes na Dona. Wewe ndo Do Dona. Hiyo jina ndio nilikuwa na nasahau. Dona. Mahali wako na title zao, washanunua cash na tumefanya transfer za title na zimewafikia mahali wako. Kuna kitu moja ningetaka kukuambia. You know when we were selling Zion, tukiuza Zion, tuliuza Zion tukamaliza. Tukimaliza tu hivi, stima pap ikakimbia Mombasa Road. Sasa imewekwa waya huko, kumewaka tu mataa. Si tulipita hapo juzi tukopata imeingia? Imewekwa mawaya inapita all Mombasa Road. Now that line is running with Kenya. By the way, stima imeingia kwa Old Mombasa Road. Unaona? Yenye unasikia tukiwaambia ni 800 meters kutoka mahali Nakala iko. Exactly. Na unajua Zion ilikuwa hapo karibu na Old Mombasa Road. Unaona sasa? So you know when things come like this and development is beginning to come and taking shape, unapata sasa prices start to change. And of course wale wameinvest na wale waliinvest earlier, they stand to benefit. So yeah, I think it was something I just needed to mention. Actually Zion ilikuwa 500 meters from Old Mombasa Road. Nayo Nakala iko 800 meters from Old Mombasa Road. Anyway, oya namba ya thimũ 07 0798 008 008, 0798 008 008 ama 0706 002338, 0700 0706 002338. Hiyo ndiyo namba ya Alfred. Ingia inbox, itisha map and any other detail unaweza hitaji, tutakutumia na nigetha wigwatire. Unajua Regina, tukitaja na Zion anasikia vizuri juu ni member huko. Na Regina, uingie Nakala, please join Nakala, tupelekane tu polepole. Unajua ni vibaya sana unakaa hapo unaogopa na hatupelekangi mtu mbio. So wewe jipange polepole tuone venye utafanya. At least uingie pale Nakala, at least ugaga we Nakala na Zion kama venye nasema niko Thayo na niko Pinnacle. Unaona? So 0798 008 008 ama 0706 002338. Good. So Reverend Mwaura, Yes. So see you on Thursday. Yes. Tumewakaribisha wote. Yes. Mũgagĩũka na arĩa mũgakĩhota gũkorwo online nĩ mũkerorera muone wĩra ũrĩa mũkĩrutĩte. Amen. Sijui kama Alfred kuna kitu kingine ungetaka kuongeza tukimalizia. Just being very thankful for kutoka tuanze hiyo nakala and all the other projects. Kusema tu thank you so much for the support, and we've worked with people and I've taken most of the people. In fact, nilikuwa naambia Esther, she's the last person to visit Thayu. Wale wengine wote washaenda. Sasa, yeah. So By the way, Eunice Mashari amewahi nunua any of our project? No. Eunice Mashari, unajua Eunice Mashari kuna mahali alipigwa chenga. Nafikiri aliinvest alafu akanyang'anywa. Sijui ni kama aliingiza baridi. Akasikia uoga. So Eunice Mashari ya wewe, sijui mkiwa na Beth Wanjiku, Mnafaa kujua mmekaanisha hapo, comment yako imekaribiana na investor wetu. Iko next na investor wetu. Anaitwa Regina David. So unajua ni vizuri at least si uwekele deposit ya 100K. Hizo zingine hatukupeleki mbio. You have 5 months to pay. Oguo murore hau muno. Nigetha mugakirigania ma investor matheri hau. Gogo investor Eunice Macharia, Beth Wanjiku, Caro Francisco, investor Sifira Blessing, investor Patience Boro na aria angi othe. Wangui Ndung'urecho, si uambie hawa watu maingire guku nigetha meke uria. Anyway, God bless you so much. Mugie na mahinda mega. Bye bye. Mkumbuke kesho ni Zoom class thaa 3:30 na rucine gutigire na deliverance service Friday, and of course Tuesday na anointing service every Wednesday from, is it 5 p.m.? From 6. From 6 p.m. Na naona siku hizi watu wanakuja sana. Watu ni wengi sana. So anointing service ni muhimu sana, mkuje every Wednesday 6 p.m. Tuesday deliverance inaanza saa ngapi? Tuesday ni one on one. Oh, one on one. Okay. Friday ndio sasa tomorrow. Okay. Ndio only for 3 hours. Okay. Yes. All right. Good. Mugena mahinda mega. God bless you so much. Bye bye. Konza International Techno City ni jiji linalowaunganisha wawekezaji wa kimataifa kote duniani. I would want to invite everyone to just go and see what is happening at Konza Technopolis. Today we are talking about a Kenya Institute of Advanced Science and Technology, and what will happen to science in schools coming out of Konza Technopolis will just astound this country. Kwa sasa miradi kabambe imeshika kasi, ikiwemo vyuo vikuu kama vile Open University of Kenya, KAIST University, Riara University na viwanda mbalimbali kama kile cha usafishaji wa maji ya kutumika, yaani water treatment plan, na vingine kama garbage collection automated system. Konza ni mji unaotarajiwa kuleta wawekezaji watakaofanya upanuzi mkubwa wa kibiashara ndani na nje ya mji huu. Nasi Hekalu Company Limited tunakuletea Nakala Gardens Konza iliyo kati ya kilomita 3 hadi 5 kutoka main gate ya Konza International Techno City na mita 800 kutoka Old Mombasa Road. Ni kipimo cha 50 by 100 kwa shilingi 495,000 pekee, ulipe cash kwa miezi 2, au 595,000 ulipe polepole kwa miezi 5. Deposit ni shilingi 1,100 pekee. Kumbuka, bei hii ni pamoja na hati miliki. Kwa maelezo zaidi piga 0789 008 008 au 0706 002338. Hekalu Properties Limited, Farm Foundation. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuwa na sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, Anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798 333 000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.